Ire kũnyitĩrwo. Thutha ũcio nĩ ũrĩa maramũnyitire kũrerĩkana nĩ aragĩire na nguraro cia mũnyiginyigi. Ũririkane mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku Mheshimiwa Raphael Tuju nĩ ahonokete mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa erĩkanaga nĩ atigirwo na nguraro cia mũnyiginyigi, na rĩu nĩ ũrĩa aranyitirwo kũrerĩkana nĩ aragĩire na nguraro icio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrũmanĩrĩra nake. Hihi borithi no megũkĩmwandama? Nĩ egũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩkĩeterera kũrũmanĩrĩra naguo, na nĩ ũndũ ũgĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, mũndũ wĩtwo Eugene Wamalwa na ũndũ ũmwe na JB Muturi. No na kũrĩ ũguo, mũnene wa borithi cia ũthuthuria DCI Mohamed Amin nake nĩ augĩte Tuju nĩ kakara arahũraga. Arauga atĩ thikũ ici ciothe Tuju ataronekaga, thikũ ici ciothe ararĩ gwake mũciĩ. Atĩ ona ndagĩka ĩrĩa ahoririe thimũ thinacara na ndagĩka 19 mũthenya wa Jumamothi arĩ o gwake nyũmba, atĩ riboti icio ciothe thirikari ĩrĩ nacio nĩ ũndũ ũracokire gwĩkĩrwo mũkonde nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩaria mũthenya wa ira arĩ kũrĩa mwena wa Tiaty hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mwana wa mũmbunge wa Tiaty mũthenya wa ira. No ona tũgĩthiaga na mbere na macio, nyambe ngũhutĩrie marĩa marĩ ciongo-inĩ cia ngathĩti. Ngathĩti ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩratarĩria ũhoro wa ũhoro wĩgiĩ iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrerĩkana atĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩ kĩhotomete makĩria mũno. Macini iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra gũthũrima mĩrigo ya agendi itiraruta wĩra. Kwaura kiuraga tarĩ nja, thĩinĩ floor yambũkĩte kwambũka na igũrũ wa ũguo kandarathi iria ikoretwo ikĩheanwo cia mamirioni ma mbeca, mbeca ikoretwo ikĩrĩhwo no gũtirĩ ũndũ ũronekana ũrathiĩ na mbere. Ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩrora na njĩra ndaya. Ngathĩti ya Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ ĩratambũrũkia riboti ĩgiĩ ikuũ cia andũ aya ndĩrakwĩra marathikirwo kũrĩa kaburi-inĩ ya mũingĩ ya Kericho, na kũrerĩkana andũ aya mahota gũkorwo maraumĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyamira, tondũ kaũntĩ ya Nyamira atĩ ndĩrĩ kaburi ka mũingĩ. Kaũntĩ ya Nyamira hau kabere yakoragwo ĩrĩ district, division thĩinĩ wa Kisii district hĩndĩ ya mĩaka ya tene, no guoka ugatuzi nĩ yatuĩkire kaũntĩ, na koguo yatuĩka kaũntĩ ndĩarĩ na mũgũnda wayo, yathiaga gũthikana kaũntĩ-inĩ ya Kisii. Nayo kaũntĩ ya Kisii kũrĩa yathikanaga rĩ, kũrerĩkana kaburi ka mũingĩ karĩa karĩ kuo rĩ, nĩ kaihũrire, na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ ya mũingĩ ĩngĩhũthĩka na mĩhang'o ĩno rĩ, nayo nĩ yaiyirwo. Nĩkĩo kũrerĩkana andũ aya mararutĩtwo kaũntĩ-inĩ ya Nyamira magathiĩ gũthikwo kaũntĩ-inĩ ya Kericho. Rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtambũrũkia riboti ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩrora na njĩra ndaya. Na harĩa igũrũ ngathĩti-inĩ ĩno ĩrĩ na riboti ĩngĩ ĩrĩa ĩrakiuga atĩ wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Profesa Kithure Kindiki nĩ ĩtĩtie ĩnengerwo ciringi mirioni 450 thĩinĩ wa mĩeri 3 ĩtigarĩte, mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ, mbere ya tũingĩrĩte bajeti-inĩ njerũ ya mwaka wa 2026-2027. Mbeca ici igũkorwo ikĩhũthĩka na kĩ? Igũkorwo ikĩhũthĩka na gũkombora ndege ta motungata ma kũmbũka, ũndũ ũmwe na hospitality. Haha nĩ ũhoro wa tũcai, tũndathi, gathambutha. Ciringi ici nĩ thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩretio ya makĩria ma ciringi birioni 280 supplementary budget ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhĩtũkio nĩ mbunge kũhotithia honge itiganĩte cia thirikari ihote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yacio mbere ya bajeti nene ĩgĩthometwo, nĩ tondũ mbeca iria magaĩirwo rĩ nĩ thiru, nĩ thiru, tirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Tũkĩrora ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nayo ĩrarĩrĩria ũhoro wa kũnyitwo kwa Raphael Tuju, ĩrauga day of drama, ĩgagĩtarĩria, ĩgekĩra mbica yake hau na ĩgagĩtarĩria maũndũ ũrĩa marakĩhanĩkire mũthenya wa ira. Ngathĩti ya Taifa Leo nayo ĩrauga mashaka zaidi Tuju akipatikana, handũ ha gũkorwo kuonekana gwake kũrarehire kĩhonia, kuonekana gwake kũroneka ta kũratumũrire ironda ingĩ, rĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakorwo ngĩkwĩra ũguo nĩguo gũkĩhana. Ndĩrenda rĩu twambe twĩneane kũrĩ mwene Nyaga, tũcoke tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ na njĩra ndikandikĩru, tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ mekĩrĩirwo. Tuoe moko na igũrũ tuge thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Ithe witũ, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũgooca na tũgĩgũcokeria ngatho, o na tũkĩraha wega na ũkumio wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twetega ithuĩ na maũndũ maitũ o na marĩa mothe tũratanya na tũreciria, tũkĩmenyaga wee nĩwe mũhingia wa irĩko na ciĩranĩro. Tũhingĩrio na matarania na merirĩria ma ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa mũrwaru ũmũhonie, ũrĩa ũtarĩ kĩndũ kĩrĩa aretha Mwathani ũmũnengere kĩo Mwathani, ũrĩa wagĩte mwĩhoko ũmũcokerie mwĩhoko wake, ũrĩa ũrenda ũmenyo Mwathani ona ũgĩ o nake mũnengererie. O naguo bũrũri ũyũ witũ twaũnengerana mbere yaku Mwathani, tũkiugaga ũtũtongorie, tũtongorerie o na atongoria arĩa maratũtongoria nĩguo mahote gũtwerekeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twoya ũguo tũkiugaga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Niĩ kũrĩa ndauma ndatiga mbura ĩkiura, ĩkaura ndagĩka twendi ĩgakĩa, ĩgaitĩka rĩngĩ ĩgakĩa. Reke tũmenye rĩu ĩgũtinda atĩa nĩguo ũkiumagara rĩ, umagare wĩbangĩte. Tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ magathĩti-inĩ. Good morning. Visibility is so poor. Very poor. Kwanja harĩa Sigona. Ũhoro ũcio wa Sigona nĩ ũndica. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Niĩ Njoroge wa Kĩmani ngakena mũno ngĩnyitanĩra nawe rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwĩhoka no ũragĩthiĩ ũgĩkĩharagĩria nĩ ũndũ wa mũthenya waku nĩguo ũgĩtigĩrĩre maũndũ nĩ mambĩrĩria. Ũkĩharagĩrĩria na niĩ ndĩ haha nĩguo ndigĩrĩre nĩ wathiĩ ũkĩmenyaga bũrũri ũikarĩte atĩa, na ikinya rĩa mbere nĩ kũmenya ũrĩa ngathĩti cirakiuga kĩroko gĩkĩ nĩguo nawe ũgĩkiumagara ũkiumagare ũkĩrĩ mũgĩ. Na ngũririkanie atĩ no ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na niĩ kũgerera njĩra itiganĩte. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook twĩ kuo Kameme TV Kenya, wathiĩ kũrĩa mwena wa X nĩ at Kameme TV Kenya, na ningĩ wathiĩ kũrĩa YouTube o Kameme TV Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na tabarĩra ĩno ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna. Eric wa Bakita wa Naivasha ũranjĩra good morning, ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ kũhurũkia my cousin Mama John wa Wahinya gwake mũciĩ Kĩnarĩ hau soko Mjinga. Ngai ahe famĩlĩ ya Wahinya thayũ hamwe na arĩa othe makuĩrĩirwo nĩ endwa ao. Ngai amũmĩrĩrie na amũhe hinya, nao arĩa makuĩte amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Ngũgĩ wa Mĩricũ mwenyewe ũrauga kũrĩa Mĩricũ Ndaragwa twĩ hamwe mũno. Mũndũ ũgwĩtwo ũũ, mũndũ ũgwĩtwo Kagenyi Marĩ Marĩ ũrauga wĩ kũrĩa Charagita Nyandarũa twĩ hamwe mũno, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo John wa Kĩrĩa-inĩ watching. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngathĩti-inĩ, thiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra no ndĩrĩrora ndũmĩrĩri ciaku, no rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Zack Ngũgĩ nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Karibu sana, good morning. Asante sana, good morning. Kuma twĩrĩgaine rĩ? Kuma twĩrĩgaine, hey, mbura nĩyo nyingĩ. Ĩĩ. Visibility ĩ thĩ mũno. Nĩ ithuĩ twathire gũikara na gũkũ kĩrĩa. Ndĩrakwĩra ithuĩ twĩ diaspora. Diaspora. Nairobi gũtigĩa kĩbii kĩu Nairobi kĩũru. gũtigĩa kĩbii. Aca ndũngĩkĩona. Rĩu ona ndĩreyũria andũ a Kĩnarĩ rĩ, mareka atĩa? Yes. Na hau ũguo Kĩnjabi, Kĩmende. No, ũguo. Ngurumo ĩyo ya Kĩnjabi ĩ heho mũno. Ĩĩ. No hĩndĩ ona gwitũ gĩcagi rĩ, kũrĩa Kĩrurĩ kwa nyina irimũ andũ matarĩ. He hĩndĩ kwagĩaga kĩbii kĩu. Kĩu. Mĩaka ya tene factory cia macani rĩ, itanambia gũthĩaga macani na ngũ. Nĩ gwokire system ya boiler ya gwokia ngũ. By the way, he mũndũ wanjĩraga kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, nĩ kwagĩaga kĩbii nginya makaga kuona Yes. bũndi, Ĩĩ. mũkerwo mũinũke. Mweri wa ĩnana rĩ, nĩ twataraga thikũ inyanya. Ĩĩ. Icio rĩu nĩ cia Icio rĩu nĩ he thikũ inyanya igoka. Mũkaumĩra kuona na mũranagie haiya mbembe ciahandirwo na ikĩmera rĩ. Nĩ kĩbii kĩrĩa Nĩ gĩkuo. kĩbii kuma mweri wa mũgwanja na wenana Ĩĩ. maũndũ makoragwo marĩ maritũ mũno na macani matiuma, no rĩu kuma twatema mĩtĩ tondũ nĩ tũgethete wega nĩguo tũthĩe macani rĩ, Rĩu ngwĩciria ona nakĩo mũikari kĩbii wa nakũu gĩkanyihanyiha. Ũkĩambia Na- kwambirie na gũkũra makorobia wega ũkamenya Hasi. wetha nĩ yacenjia. Ũkamenya wetha nĩ yacenjia. Ũkaigua he mũthuri ũrahandire macungwa na nĩ marakũra, Ĩĩ. he ũrahandire iembe na nĩ rĩrakũra, ũkamenya rĩera nĩ Ũkamenya rĩera nĩ rĩagĩcenjia. rĩacenjirie. Yes. Na ngũrie rĩ, Carangita rĩ, tondũ nĩ ndĩkũĩ rĩ, ti Nakuru County? Ndaigua wathoma message Ĩĩ. ya Nyandarua. Yes. Niĩ ndona okay. Mũhaka mũhaka rĩ, tũtiũĩ wega tondũ Tondũ mwena ũyũ wambĩrĩria nĩ- wĩ Tumaini, kwambĩrĩria Tumaini ĩkũ? Tumaini. Tumaini ĩ Nyandarua kana ĩ? Tumaini ndĩrona ta Mũndũ wa Naivasha nĩ wa Nakuru Matwĩre. nĩ egũtwĩra mũhaka Matwĩre, mũhaka tondũ harĩa ũrĩ. Carangita nĩ ndĩkũĩ no niĩ ngĩĩra ndĩĩraga ĩ Nakuru County. Tondũ ĩkĩrĩ part ya Ndũndũri, Yes. you know, all that road. But maybe Na bara ĩyo nĩ yarĩkire. He part ya Ndũndũri ĩmwe hihi. Ĩĩ. Nyandarua na ĩngĩ Nakuru. Tondũ niĩ ndĩciragia Nyandarua nĩ harĩa ka ndiũĩ kana getagwo ka ngũi kana ka ngui, he handũ Amba ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri amũkĩre ngeithi. Na nĩ wega tondũ nĩ aratwĩrorera, ũrĩa ũratwĩrorera online, Yes. ũrĩa ũratwĩrorera mitandao yothe, na ũrĩa ũratwĩrorera TV-inĩ yake, nĩ mekaga wega, ngwĩraga nĩ mekaga wega nĩ gũtũikaria. Mũno mũno. Tondũ nĩkĩo twĩ haha. Na ũkĩamũkĩre cia Kamawa Texas kinyozi Ndageithĩka harĩa mũno. 87 Yes. na cia Buthia wa taxi Ndageithĩka. Harĩa Zambezi. Na ndĩkĩmwĩre rĩu akĩmenye kũu kwĩna kĩbii. Ĩĩ, amenyere Agĩthiĩ mũndũ wothe about. ũrahũthĩra Waiyaki rĩ, Ĩĩ. Kĩrathirĩra kĩno. Rore mũno. Ĩĩ, kĩrathirĩra kĩno. Kĩrathirĩra kĩno. Na wamũkĩre cia Wanyoike wa Kung'u. Gerald ndakĩrĩ o harĩa Gĩkũyũ. Yes. Karoki. Ĩĩ. Nĩ makũgeithia. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ngathĩti-inĩ. Twambie na ngathĩti ya People Daily. Kĩongo kĩayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩratarĩria atĩ kũrĩa JKIA system ciraũmbũka ihingĩte maitho, flying blind inside JKIA's broken systems and traffic chaos. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mathĩna marĩa magũmĩire kĩharo kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta. Kũrerĩkana atĩ mĩtambo ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ ndĩraruta wĩra. Floor nĩ yambũkire. Kwĩ macini yagũrĩtwo ya gũteithĩrĩria kũrora mĩrigo ya andũ arĩa marahũthĩra kĩharo gĩkĩ. Macini ĩno onayo ndĩrutaga wĩra rĩu. Na igũrũ wa maũndũ maya mothe, mathĩna maya marerĩkana marĩ kuo rĩ, kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca gũkinyanĩria maũndũ matakinyanagĩra. Ũndũ wa mbere, kũrerĩkana kĩharo gĩkĩ kũgerera Kenya Airports Authority ĩhũthĩrĩte 438 million gũteithĩrĩria kana kũgũra motungata ma consultancy services ma gũkinyanĩria ũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩngĩagĩrĩra. Ciringi 70.9 million ciahũthĩkire kũrĩha consultant wa mbere ũrĩa wathondekire development of aviation policy. Ĩyo nĩ nĩ ũrendwo nĩguo tũtathaũrĩre ngũrani ĩha. Aviation policy yarĩhio 70.9 million, nake wa kerĩ akĩrĩhwo 94.6 million. Ũyũ nake aheirwo nĩ ũndũ wa kũheana motungata ma transaction advisory services on construction of new terminal. Wa gatatũ akĩrĩhwo 146.5 million. Ũyũ nake aheanaga transaction of advisory services o ta ici cia mbere. Wa kana akĩrĩhwo 126 million, 126 million to provide consultancy for the provision of transaction advisory services for the PIP project. Advisory yaheanwo maita matatũ, ngũrani ĩ? Ĩĩ, yaheanwo maita matatũ. Ĩrĩa ya policy rĩ, no tũkiuge ĩ kando ĩ, tondũ policy nĩ ũndũ wĩ igũrũ ũrĩa airport ũrĩa ĩgũkĩruta wĩra. Ũkuonania njĩra. Ũrĩa ũkuonania njĩra. No ĩno ĩngĩ rĩ, yaheanwo maita matatũ. Ũguo he mũndũ waheo rĩa mbere 146 million aheane advisory services cia ũrĩa transactions irĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩingĩra airport rĩ, kana ũkiuma rĩ, gũkĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩkaga kana kwĩ mbeca iria ihũthĩkaga. Rĩu ĩyo nĩyo ĩretwo transaction. Every transaction has a cost. Ona ũgĩkahũrĩrwo mũhũri, ũgĩkagũra kĩndũ kũu, ũgĩkauma, ũgĩkaingĩra, ũgĩgathiĩ ndege-inĩ, kwĩna andũ mekaga ground handling. Mau maũndũ mau mothe nĩ transactions cikoragwo ciĩho. Policy nĩ overall, no transaction nĩ itemized. No rĩu rĩ, nĩ marĩhwo marĩ andũ atatũ, no bado gũtirĩ mũndũ ũrutĩte wĩra, tondũ ũrona no kũrĩhwo. PIP rĩ, nĩ privately initiated project. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ public, ona tũtikũmenya ithuĩ twĩna gũkũ nja. Marĩa nĩ maũndũ ma gĩthĩiniĩ ma gwetha consultant ũyũ, consultant ũrĩa ũngĩ. No nĩ wona mbeca icio nĩ tĩhe mbeca nyingĩ, na yet airport ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩ. Ndĩraruta wĩra. Ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũraigua delays. Wathikĩrĩria rĩ, ona actually mwandĩki waku arauga atĩrĩrĩ, system icio ciothe rĩ, nĩ broken. Broken nĩ kuga atĩrĩrĩ, citiraruta wĩra kana ũrĩa ciarĩ cirute rĩ. Tiguo iraruta rĩu. Tiguo iraruta. Ĩĩ. Na by the way, tũtirĩ aika. Ndĩronire America maraikara mũndũ mathaa 4 airport, all over the country, mathaa 4, tondũ nao matirĩhĩtwo. Mena kwĩna mũgomo. Kwĩna mũgomo rĩu. Arĩa matarĩhĩtwo rĩ, makauga tũtikũroka wĩra, angĩ maka resign. Nginya harakinya handũ andũ aya maranyita andũ. ICE. ICE nĩo maratũmirwo kuma ira. Magateithĩrĩrie. Magateithĩrĩrie. Aha. Rĩu tũtikĩrĩ ika, ngwĩciria world over ĩ. Tũkiuge nĩ mathĩna global. Nĩ mathĩna global. Harĩa magũrũ-inĩ rĩ, o riboti ĩratwarana na riboti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ thengia wa kĩharo kĩa JKIA, kĩrĩa nĩkĩo rĩingĩrĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, gũkorwo gĩtakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia kĩmabũrũri, gĩtanyĩtwo kana kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩteithĩrĩrio nĩ iharo cia Moi International Airport kũrĩa mwena wa Mombatha, o ũndũ ũmwe na kĩharo kĩa Wilson. Nacio ici rĩu ona ithũkĩte ona makĩria, tondũ ona ta wathiĩ ta kũrĩa Wilson rĩu nĩ indo rĩothe ũngĩigua atĩ ndege nĩ ĩragũthanire na nyũmba. Ĩĩ, haya, na by the way, wĩyũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu tũrarĩ na Proposal ya kũnenehia JKIA kana gwaka ĩngĩ. Na nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, by the way, nĩ ũrĩ wathiĩ bara ĩno ya Nyĩrĩ na Nanyuki, gũthiĩ ũguo Mĩrũ, ũkona ngari cia mĩraa ũrĩa iteng'eraga? Ciũmbũkaga. Ciũmbũkaga. Twĩna airport Isiolo. Na ndigagwo atĩrĩrĩ, tondũ Isiolo ona nĩyo ĩ hakuhĩ na Cumarĩ, arĩa arĩi mũno Mĩnyamũ a ĩno. Mĩraa na mũgũka rĩ, tondũ mũgũka naguo ndũkĩrĩ Embu. No ũkoraga Isiolo airport ona ndĩgwetagwo handũ, koguo ndĩhũthĩkaga ũrĩa yagĩrĩire. Na bado tũrĩ ona airport ĩngĩ wariganĩrwo, ĩrĩa ya Eldoret, na nĩ international, na ndĩhũthĩkaga. Na andũ a Eldoret no matwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa merĩga kuona passenger aingĩ Makiuma kĩharo-inĩ kĩu. Makiuma kĩharo-inĩ kĩu. Tiga ateti. Tiga ateti na tũmaũndũ ahũri tũnini. biacara nini. Tũmaũndũ tũnini ũguo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, actually ona tũtanamba gwaka ĩno rĩ, tũtanamba kũrehe, twagire kũgacĩria iria ingĩ. Isiolo ĩhũthĩke. Accident iria ciĩkĩkaga bara-inĩ nĩ ũndũ wa mĩraa ĩyo ĩgĩtransportwo na mũgũka rĩ, nĩ nyingĩ mũno. Yaga gũthiĩ Isiolo nĩkĩ? Isiolo ona nĩ tayo center ya Kenya. By the way, ũngĩrora mabu ya Kenya, Isiolo ĩkoragwo ĩ hau Ona nĩ twarĩ gatagatĩ. twake tourism city kuo. Kũrĩa koguo tũtihũthĩrĩte airport ya Isiolo wega. Wilson, nĩ waigua wangwetera ũrĩa ĩhana? Ti njega ona hanini. Ti njega ona hanini. Mombatha kũrĩa kũngĩũrĩrwo, tondũ ndege ĩngĩtuĩka nĩ ĩkũ divert ĩna ĩgĩũkaga Nairobi, nĩ ĩgũthiĩ Nĩ Mombatha. Mombatha. Na hĩndĩ Mutua rĩrĩa arĩ gavana augĩte nĩ egwaka airport kĩrĩa Machakos. Machakos, nĩgetha ndege ya divert Machakos rĩ, kuma Machakos gũka Nairobi rĩ, ti handũ haraihu, no ũke na njĩra ya raithi. Ona ndiĩrĩga kũigua ndege ci divertĩirwo Eldoret. Aca. Ũguo idivataga Mombasa kana Gĩthumo, nĩgetha tũcoke Mũkaigua nĩ tweterere irathire Dar es Salaam. Kana Dar es Salaam. Haya, airport ici ciothe, tondũ nĩ tũrauga nĩ tũraka ingĩ rĩ, ici nĩ hũthĩku ũrĩa ciagĩrĩire? Nĩ iratũthũkũmĩra ũrĩa ciagĩrĩire? Nĩ iratũ service ũrĩa ciagĩrĩire? Tũtanamba gwĩciria gwaka, ka tũtangĩkĩa uplift kana tũthondathondeke, angorwo Wilson he kĩndũ gĩtararuta wĩra rĩ, gĩthondathondekwo. Kĩgacĩrithio. Kĩgacĩrithio, nĩgetha rĩrĩ tũtige gũtindaga tũkĩrana ĩhĩ nĩ tũraka airport ĩngĩ njerũ, tondũ rĩu ĩroragwo ĩkoneka haha he mũndũ ũrenda wenda kanyamũ. Kanyamũ kana kũrehe wara wake, tondũ already kĩrĩa gĩkuo tũtihũthĩri. Tũtirĩkĩtie. Tũtirĩkĩtie kũhũthĩra. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nako karatarĩria hihi mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Samoei Ruto hihi nĩ kuoyoete moko na igũrũ na akauga kĩrĩma kĩa Mount Kenya na mũingĩ wakĩo na aikia a kura akĩo nĩ maumagarĩte kana nĩkĩ? Ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria gĩkĩ nĩ tondũ ĩrauga mĩario ĩrĩa akoretwo akĩingĩrĩra nayo ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa wamũteithĩrĩirie ikinya inene mũno gũkorwo agĩtuĩka president wa bũrũri, mĩario ĩyo nĩ ĩronekana hihi no akorwo nĩ Gachagua araingĩrĩra nĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya araingĩrĩra, kana mũikia wa kura wa Mount Kenya egerete thutha wa Gachagua, thutha wa kuona andũ aya anga nĩ marĩkirie naniĩ na niĩ nĩ mũkũnyona. Kũngĩkorwo kwĩ mistake kana kwĩ mahĩtia President Ruto ekire, na nĩ twerĩtwo, nĩ ndĩraririkana President Uhuru agĩtwĩra mũrĩte, na ndanahũthĩra ciugo icio, mũrĩte mĩaka 2 ĩgĩthira. Mũkona ithuĩ nĩ twageria gũtindĩka mũthuri ũgwĩtwo Raila ambate kĩrĩma na kwarema. Na kaba andũ mangĩatũthikĩrĩirie. Rĩu thaa ici nĩguo maramenya ũrĩa twerirwo nĩ mũrĩ Nĩ mũrĩte. Nĩ mũrĩte. Haya, president amekire mistake ya kũ impeach Gachagua, na Gachagua nĩ erega kuga atĩrĩrĩ, ngĩmũiguaga atĩ niĩ nĩ nderĩtwo nĩ Uhuru tigana na mũndũ ũrĩkũ. Ũyũ. Nowe akĩciria atĩrĩrĩ, ĩhĩ, president tũtirĩ, President Uhuru tũtirĩ ũndũ, no rĩu ũrĩa ũratũrehera rĩ, onake tũtirona ĩ mwega. Rĩu aragwetaga akauga atĩrĩrĩ, nĩ hiti ĩmwe ĩna magego na ĩrĩa ĩngĩ ndĩ Ndĩrĩ. Ndĩrĩ. Kaba ya gũkũmumunya. Rĩu arĩa magĩciria rĩu ya Raila rĩ, nĩ hiti ya gũkũmumunya, ĩno ĩngĩ ĩna magego. Rĩu nĩ hĩndĩ amenyire ĩna kĩ, ĩna magego. No nĩ hakinyĩte handũ president ũrĩa wĩho akona Gachagua nĩ aiguithĩtie andũ, tondũ ageretie nginya kũmobilize gũkarema, atĩ arathiĩ o handũ One term. Na nĩ ugire, nĩ ũnjĩrire off air. Tuko kandi. Ĩĩ, tuko kandi. Rĩu andũ nĩ moete mũtindo. Ona he mũndũ ũratwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa supermarket ndirĩ mwendagĩria mũtarĩ na kura. Tondũ andũ nĩ manogire nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩhana, nĩ ũndũ wa ũrĩa macani mahana, ũrĩa haci ĩhana, ũrĩa wathiĩ kũrĩa gwa kahũa ũrĩa kũhana, biacara ciothe ũrĩa kũhana. Gũtirĩ kwega. Gũtirĩ kwega. Rĩu andũ makanoga. Rĩu makauga atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, no mũhaka tũmũrute mwaka ũgũka. No nĩgetha tũmũrute rĩ, no mũhaka andũ meke atĩa? Moe kura. Nĩkĩo ĩreragwo kandi. Tuko kandi. No mũhaka mũndũ oe kura. Akona kura Ũcoke yake. ũkoimĩra nĩgetha ũikie, nĩgetha mũndũ ũyũ eke atĩa? Ainũke. Rĩu haha nĩ amenyete atĩrĩrĩ, kĩrĩma rĩ nĩ gĩthiu. Na nĩho ũraiguire akĩaria, ageka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ body shaming. Kwĩ andũ mararĩa irio mũno, kũrĩ angĩ nĩ matunguhire mũno, nake nĩ athiaga gym, nĩ acekehire mũno, na akerwo nginya matũ makaneneha. Mũngĩgakinya hau those personal attacks nĩ kuonania desperation. Atĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ rĩu tũkanogania na Njoroge wa Kĩmani, kana Njoroge wa Kĩmani akanogio nĩ Zack. Rĩu tũkanjĩrĩria maũndũ personal. Tondũ rĩu mau maũndũ ti presidential. Actually he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, president onakorwo nĩ endaga kuoya mileage kumana na gũkũ arerwo nĩ acekehete rĩ, angĩerire andũ atĩrĩrĩ, ingĩgaka nyũmba iria ndĩraka 10,000 rĩ, Ti mũthako. Ti mũthako, no njekehe. Ingĩgaka barabara iria ndĩreranĩra rĩ, Wĩra ũrĩa ndĩramũrutĩra. Wĩra ũrĩa ndĩramũrutĩra rĩ, no njekehe. Ingĩgacokia ciana thukuru na ndĩcihe mbeca rĩ, no angĩkorwo hena kaũndũ gekĩkĩte rĩ, akahũthĩre hĩndĩ ĩyo, onanie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ wĩra ndĩraruta, nĩkĩo Nĩkĩo ndĩna maũndũ nĩkĩo ndĩna maũndũ maingĩ, mwĩrĩ ũnyihĩte. Mwĩrĩ ũkanyiha. Inyuĩ na inyuĩ gũtikĩrĩ ũndũ mũreka ĩ, tondũ cera yanyu nĩ one term ĩ, na niĩ rĩ, na inyuĩ rĩ, mũgagĩtungu mũgagĩtungua. No ndanamĩhũthĩra ũguo, aramĩhũthĩrire a personal attack. Kwĩraga andũ atĩ mũrara raini ya irio nĩkĩo mũtara, na kwĩraga andũ mũtireciria. Nĩ ũririkanaga he hĩndĩ arĩ Dubai agĩtwĩta average thinkers. Ndũĩ average thinkers nĩ kwĩrwo atĩa? Atĩ Kenyans are average thinkers. Atĩ Kenya matiĩciragia. Niĩ nĩ niĩ ndĩna ũgĩ mũnene mũno. Na kiugo Agĩcoka agĩtũcokerera agĩtwĩra ona thĩinĩ wa ma-president marĩa mahĩtũkĩte mbere ĩyo gũtirĩ warĩ na PhD. Ũguo niĩ ndĩ mũgĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ mũngĩnjĩra. PhD nĩ gĩthimi kĩa ũgĩ. Ona arerirwo atĩrĩrĩ, Gachagua araugire we ekire kĩrĩa political science, no ũyũ athomeire mahuti, no nĩ Gachagua ũraugire ti niĩ, tondũ agĩkĩte botany. President. Aramwĩra we wathomeire ũhoro wa mahuti, ulisoma mambo ya matawi. No ithuĩ tũthomete political science na nĩkĩo tũrakũhota. No PhD ti kuga atĩ nĩ mũico wa gũkĩmenya mũno ĩ, kana nĩwe ũĩ mũno ĩ. Kibaki augaga ona mũndũ ũrĩa mũnini mũno nĩ agĩrĩire gũthikĩrĩrio tondũ harĩ o kauga Harĩ o rĩu. o kaũndũ angiuga. Harĩ o kaũndũ angiuga. Ĩ nĩ ũĩ ona ciana iria tũreraga, mwana no oke akwĩre ũndũ na wone he ũndũ arauga na ũmũthikĩrĩrie o arĩ o mũnini o ũguo, na mwana ndagĩthomete, ndakĩrĩ na ndigiri. Nĩguo. Mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa Migori na akoretwo kiumia gĩathira kuma o Monday ambĩrĩirie gũtuĩkania kũrĩa kaunti-inĩ cia Western, agĩcoka agĩthiĩ kaunti-inĩ cia Luo Nyanza, na nĩ aramerire meharĩrie nĩ mekũnoga nĩwe nĩ kũmuona tondũ ndĩrĩtũraga gũkũ. Ũririkane before gĩthurano gĩa 2022 atũraga Mount Atũraga Kenya. Mount Kenya. Hihi nĩ ũrenda gwĩtĩkania na mwandĩki wa rũgano rũrũ, tũngĩcoka rĩu tuongerere mĩario yake, nĩ mũkũnogio nĩ niĩ nĩ ũrĩa ndĩrĩũkaga, mwĩharĩrie kũnyona? Na nĩ egũthiĩ kũu tondũ rĩrĩ, angĩkorwo kĩrĩma nĩ kĩehera rĩ, ndũĩ hĩndĩ ĩno rĩu aroka kĩrĩma-inĩ rĩ, na nĩ eyendirie wega mũno, tondũ ona kũrĩ andũ matũraga matwĩraga, mũthuri ũyũ rĩ, nĩ atũkĩrĩirie ngarĩ. Tũtingĩũkĩrĩrio ngarĩ tũcoke tũmũkomerie, na ĩyo. tũkĩhũthĩra phrase ĩyo mũno. Tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ no ũmwe witũ. Mũgĩkũyũ actually analysis ĩrĩa yekagwo yeragwo atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ atũrĩte etĩtwo mũici, no ũyũ nĩ aretwo mũici, koguo Mũgĩkũyũ nĩ ekũ identify nake no Mũgĩkũyũ. Na no ũyũ no witũ, ona ithuĩ tũtũrĩte twĩtĩtwo mũici. Ti kuga atĩ Mũgĩkũyũ atũrĩte mũici, aca, no tagi Ya wekĩrwo kũigĩrĩrwo. Nake ũyũ rĩ, ona tũtirauga atĩ atũrĩte mũici, no nĩ ekĩrwo tagi ta ĩrĩa Mũgĩkũyũ eta Enayo. Etagwo. Agacoka agoka rĩu ningĩ agerete kanitha-inĩ. Ũririkane mũndũ wa mbere kana tuge wa kerĩ gũte ũndũire wake oe ũndini nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ twokire tũgĩthondekerwo miceni. Na ũririkane kũrĩa Scotland magĩũka harĩa Thogoto. Actually njĩragwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, Thogoto rĩ nĩ rĩtwa Scotland, no rĩu ũyũ Rekera waragia maguta mũka. Aririe na iniũrũ. Ũyũ nake wamũthikagĩrĩria rĩ akĩigua thogota, magĩgĩtua Thogoto. Thogoto, yes. Wathi kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, miceni Tũmũtũmũ. Mekuu tũmũtũmũ, gũkĩgĩa nginya gĩthomo na Mũgĩkũyũ akĩanjia gũthoma. Na Mũgĩkũyũ rĩrĩa onire Ngai ũrĩa arathoma thĩinĩ wa Bibilia ĩno yarehwo rĩ, onake nĩ arĩ kĩrĩma, nĩ aragia. Ndoranĩtwo na wake. Makĩona ndoranĩtwo, rĩu magĩtĩkĩra. Koguo rĩ, marĩ a mbere gwĩtĩkĩra rĩ, makĩkĩingĩra kanitha-inĩ. Koguo rĩrĩa Ruto amenyire ũguo rĩ, nake akĩingĩra kũ? Kuo. Kanitha-inĩ. Nginya nĩ ainithagia nyĩmbo, choruses iria rĩu tũmenyerete rĩ, acinithagia hau kĩgongona-inĩ, na akĩingĩra na Bibilia nene mũno, nginya nĩ wonaga akĩhumbũrĩria arĩa menao. We nĩ aramĩme nĩ aramĩmenya harĩa Arĩ reverend ĩrathomwo. Kanitha. Evangelist, sorry. University. Ĩĩ, nĩ aramĩmenya wega. Ahũthĩrire indo icio nĩgetha awinike Mũgĩkũyũ. Rĩu thaa ici Mũgĩkũyũ nĩ orĩte. Ũguo nĩkĩo ũrona agĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa wa Western na mwena wa Nyanza, nĩgetha agerie kũihũrĩrĩria kĩondo Na gĩake gĩa njĩra nguhĩ rĩ, 2027. na njĩra nguhĩ nĩguo tũthiathie rĩ, he hĩndĩ ĩrĩgaga kũrĩa Nyĩrĩ na akĩra andũ we ti mũritu, ndangĩtiga andũ arĩa maikagia kura arũmĩrĩre rĩtwa rĩu akĩhũthĩra rĩtwa iritũ. Atĩ andũ akĩgu. Na ũngĩrora ta rĩu gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gĩa 2002, Luo Nyanza, more than 500,000 registered voters Actually, matiaikirie kura. Matiaikirie kura. Matiaikirie kura, na Mheshimiwa Raila Odinga ũrĩa masapotaga arĩ irebe-inĩ. Thaa ici rĩ, nĩ megũikia nĩ ũndũ wa Opiyo Wandayi na mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi Ndireciria na ndireciria power ũguo. ya Oburu Oginga. Ndireciria ũguo. Actually acio nĩ gũte matete, ona kabangĩro oire aya aya anini aya a Sifuna na hau. Acio no mamũteithie gũkĩra arĩa angĩ. Ũcoke ũmenye he ũndũ twekire thĩinĩ wa katiba ĩrĩa ĩno njerũ. Tene kura ciaikagio Dithemba, na nĩ Dithemba ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra ũguo, andũ aingĩ makoragwo me gĩcagi. Nĩ ũĩ migration ĩrĩa twĩkaga. Dithemba rĩ, Rutini ya kũinũka nĩ rutini Dithemba. Tutwaranaga wega mũno na rutini ĩyo, atĩ ithuĩ Dithemba nĩguo mũndũ augaga home is ũgakĩinũka. Rĩu tũgĩikia kura hĩndĩ ĩyo ya Dithemba rĩ, andũ nĩ maikagia marĩ aingaingĩ. Hĩndĩ ĩno twarehe August rĩ, August ũmenye tiga cukuru hinge, mawĩra me oni. Na mũndũ wa kuma haha athi Kwale, kana kuma Nairobi athiĩ Gĩthumo, kana kuma Nairobi athiĩ Homa Bay, nĩ magaga. Ũguo nĩ ũkoraga voter apathy, kana gũtinaikio kura ũrĩa we ũkwendaga kana ũrĩa But, ũkũ-expectaga. Andũ aya mena mweke wa gũkorwo nĩ manũtire 2013 twaikia mweri wa gatatũ, 2017 twaikia mweri wa ĩnana, na 2022 twaikia mweri wa ĩnana. Ĩnana. Na Na thaa ici to nginya tũrorete nyinũke haha, ona nĩho ndindaga, reke ndĩmĩikĩrie haha. But ona kwandĩka kũu rĩ, no wĩra. Rĩu koguo rĩ, ũgakora kũrĩa ũmenye rĩu ithuĩ twĩ Mount Kenya kana Nairobi rĩ, andũ marĩ o kũ? Marĩ o gũkũ. Marĩ o gũkũ. Counties ici iria cikuhĩrĩirie Nairobi, Machakos, Kajiado, nĩ mekũguthũka. Nĩ mekũguthũka, tondũ no mũthenya ũmwe mũndũ nĩ ekwara raini na aikie kĩ na aikie kura. No rĩu kũrĩa rĩ, nĩkĩo kwagĩa na thĩna. Gũcoke kũgĩe na thĩna ũngĩ twĩtaga voter apathy, atĩ andũ nĩ manogete nĩ siasa, magatuĩka fatigued, tondũ ona tũrathura tũthuranaga na ndanakwĩra ũguo, twĩ haha tũthuraga ũrĩa twathura rĩ, agathiĩ agetha ũrĩa tũtarathurĩte. Makaruta wĩra nake. Makaruta wĩra nake, ona agakorwo nĩ tawe mũheani ũhoro. Toguo wagweta, nĩ wagweta John Mbadi, nĩ wagweta Opiyo Wandayi. Joho ndakĩrĩ o hau. Aya nĩ consultants. Arĩa mandũ rĩrĩa gwathũka. Arĩa madonatirwo tondũ mũnene atwĩrire we donated experts. Yes. Akĩdonate experts we tiwe gũthurwo athurĩtwo. Nĩ akĩregwo nĩ andũ. No we nĩwe ũrathana. Rĩu andũ magakinya handũ makauga aca, ona gĩthurano kĩu gĩtirĩ na na bata na andũ maneyũria nĩkĩ gĩtũmaga tũthiĩ tũgeke gĩthurano tondũ ũrĩa twathura rĩ tiwe wathanaga. Okay. Ũrĩa nginya tũtanathura nĩwe ũkoragwo na powers. Na powers e thirikari-inĩ. Rĩu ũmenye watukania maũndũ macio mothe rĩ, nĩkĩo mũthuri aronire gũkũ Mount Kenya nĩ yathongomana. Tondũ andũ gũkũ marauga one term, matirenda maũndũ maingĩ. Yes. Okay. Tuthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ga ngathĩti ya People Daily. Nĩ ambunge rĩu nĩ mambĩtie kũria ciũria ciĩgiĩ mũbango wa honge itiganĩte cia thirikari iria irenda ikorwo igĩthukĩrwo makĩria ma ciringi birioni 287.4 thĩinĩ wa supplementary budget ĩrĩa ĩrabangwo kũhĩtũkio thĩinĩ wa bunge. Na honge ici nĩ ikoretwo ikĩheana mawoni macio ma mbeca iria irabatara gũkorwo igĩteithĩrĩrio nacio, na nĩ thutha wa kũnina mbeca iria ciagairwo cia kĩgĩna kĩa mwaka wa 2025 2025-2026. Honge ici nĩ hamwe na rũhonge rwa ũgacerũ rwa NIS, na rũhonge rwa borithi rwa National Police Service rũrĩa rũrenda ruongererwo ciringi birioni 7.5, na mbeca ici nĩ gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa mbeca iria gĩathukĩirwo. State Department ya Special Programs, nĩ ũndũ wa gũthaitĩra mĩtino ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka, mbura na mĩiyũro, marenda ciringi birioni 12.8 iria igũkorwo ikĩhũthĩka gũteithĩrĩria makĩria ma andũ, ĩno ĩkĩrũgamĩra 26.37%. Kũngĩ nĩ rũhonge rwa mbirarũ rũrabatara ciringi birioni 24.3, ĩno rĩ gĩcunjĩ gĩa 12 increment ya 6.4 billion, na ici nĩ cia gũkorwo gĩkĩgacĩrithia ũhoro wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na adjustment ya mĩcara. Treasury yo nyene ĩrabatara ciringi birioni 26.7. Ici nacio igũkorwo igĩgĩteithĩrĩrio maũndũ ma gũkinyanĩria mwathanĩre mwega na gũbanga mĩtaratara ya ũrogoti wa igoti, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa NIS rũrĩa rũrabatara ciringi birioni 10 nĩguo gũkorwo naruo rũkĩhota gũkĩharĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Wabici ya Deputy President Professor Kithure Kindiki ĩrabatara ciringi mirioni 450. Mbeca ici specifically nĩ cia ndege, helicopter services, Na gũthiĩ. o ũndũ ũmwe na tũcai. Kũrũra. Hospitality. Nĩ njiguire wagweta tũcai na tũcai, na mandathi na tũmandathi thambutha na sausage. Na sausage. Na gũgĩthianga. Yes. Ĩ tondũ no mũhaka agĩke kĩrĩa ĩtagwo atĩa, nyota. No mũhaka agĩke nyota. Na Mheshimiwa Na Rigathi kĩndũ kĩrĩa ehe. Nĩ arahũthĩrire ciugo njũru, augire na mũke na mweri rĩu kana mũke na riũa. Bado no wanda. Nĩ ararakaria ona tũkiuga president, tũkiuga president nĩ araria ũru. Mheshimiwa nĩ aramũthũa hakiri harĩa hothe. Kĩndũ kĩrĩa ngenagĩra gũkorwo Rigathĩ na hau arĩ nĩ tondũ nĩ atũhithũragĩria tũmaũndũ tũingĩ o ũrĩa ndanakwĩra. Ũngĩkaigua kĩng'ang'i kĩoima maĩ-inĩ gĩkwĩre nguo ndĩraigua mwĩrĩ wega, Ĩĩ, ndũgakararie. Ndũgatinde ũgĩkararia tondũ we ndũikaraga maĩ-inĩ, o nĩo moaine, nĩo maikaranagia, na nĩ ekaga wega mũno nĩ gũtũhithũrĩria tũmaũndũ ta tũu, agagĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ, na maũndũ maya nĩmo matũmĩte endwo, especially gĩcigo kĩa Mount Kenya, no nĩ wonaga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ na agathikĩrĩrio. Rĩu rĩ, ũhoro wa budget, thaa ici nĩ hĩndĩ kũrathondekwo budget, koguo tondũ kwĩna finance bill ĩragĩthiĩ na mbere, na bado tondũ tũtirĩkĩtie mwaka wa thirikari rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo supplementary. Indo igakĩrwo. Rĩu nĩ ũrona mbeca iria irahũthĩkaga kwa NIS, iria irahũthĩkaga kũndũ kũngĩ na kũngĩ kũu wagweta, nĩ mongereire magakĩonania ĩhĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ, rĩu ona inyuĩ tuongererei. Na magakĩheana figures, na nĩ kũrĩ supplementary cigĩtagio, ona State House nĩ ĩrĩga gwĩtia tondũ nĩ yaninire Indo nĩ ciathirire. mbeca iria Na makahũthĩrwo na ciarokĩtĩtwo. Ingĩ extra itayambĩte kũhĩtũkio. Makahũthĩra ingĩ citahĩtũkĩtio nĩgetha macoke methe approval rĩrĩa mbunge ĩgeka atĩa, ĩgacoka. Rĩu kĩũria kĩrĩa rĩngĩ Wanjikũ eyũragia nĩ rĩrĩ, mbeca ici rĩ, nĩ ihũthĩkĩte ũrĩa ciragĩrĩire? Tondũ tuonaga rĩu rĩ, andũ aya macokire ngari igũrũ, mbeca iria marahũthĩra na gũ travel ta ũguo twauga, tũcai, helicopter na kĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra iria tũrahũthĩra kũrĩa Kenyatta. Ĩĩ, na kũrĩa rĩu Kenyatta nĩkuo tũgũcibatarĩte tondũ andũ nĩ arwaru. Macini ya kansa nĩ yathũkire. Ehe, Ndawa cia kansa gũtirĩ, ũthiaga kũgũra nja, ũkagũra ũke ũgathondekwo. Ũke ũthondekwo na to icio. Ĩĩ, nĩ ngerekano. Rĩu waheana ngerekano. No ũmenye mũndũ ũrĩa wĩna mũrwaru thibitarĩ-inĩ, ona tigana rĩu na Kenyatta, kũndũ guothe thibitarĩ arerwo agũre ndawa na hau, na nĩ eragĩrwo agakĩandĩkĩrwo agakĩrwo thiĩ harĩa ũgũre ndawa ũrehe, nginya iria cia gwĩkĩrwo ũrehe wĩke atĩa? Wĩkĩrwo. Wĩkĩrwo. Haya, no nĩ tweranĩire health nĩ ĩkũruta kĩ? Nĩ ĩkũruta wĩra. Rĩu haha nĩho Wanjikũ oragia atĩrĩrĩ, inyuĩ no ndege Mũtũra mwĩ thabarĩ-inĩ, arĩa angĩ kũrĩa ũguo counties rĩ nĩ bed marking. Mĩtaga Benchmarking. Mũikamba ndakwĩrire miugaga bed bed marking. Marking matũre mathiaga kũrora maũndũ na kũu nja atĩ nĩgetha makobie, no wamarora rĩ, ona kũrĩa mathiĩ rĩ, matinakobia, gũtirĩ ũndũ ũrekĩka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. No warora arĩa matarathiĩ, tondũ kũrĩ o magavana matathiaga nja, no nĩ mararuta mararuta wĩra. Wĩra ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, aya nao mathiaga nja rĩ, makĩgĩraga kĩ? He bata ũrĩkũ wa gũthiĩ kwĩrorera ũrĩa ngũkũ ireragwo, na Mũgĩkũyũ nowe ũkĩreraga ngũkũ, ũrore ũrĩa kahũa karĩmagwo? Tũtũrĩte tũrĩmĩte kahũa. Ũrore ũrĩa macani marĩmagwo? Tũtũrĩte tũrĩmĩte macani. Atĩ ũrĩa ng'ombe ireragwo? Tũtũrĩte tũrĩmĩte ng'ombe. Ndũikare o gũkũ wĩrorere ũrĩa tũreka atĩa? Tũraruta wĩra. Tũraruta wĩra gũkũ. Rĩu haha nĩho Wanjikũ oragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mbeca ici ihũthĩke citekwagĩrĩire nĩ kũhũthĩka? Hĩndĩ ĩno rĩ, thukuru nĩ kũhingwo ĩrahingwo, capitation Gũtirĩ. Nĩkuo. Nĩ ũramenya, by the way, kiumia gĩkĩ nĩkĩo kĩa gwĩka end term assessments na end term exams. Tũingĩre holiday nĩ ũndũ wa next year. Nĩgetha Next term, sorry. Next term. Koguo nĩ kũrĩ andũ hihi mekũhinga Friday ĩno na angĩ arĩ next week cukuru nĩ ciĩka Matirĩ na atĩa? indo. Nĩ ciahingwo, no matirĩ marona indo iria maragĩrĩire nĩ gũkorwo menacio. Mũciari nake athiĩ cukuru rĩ, akerwo rĩu tondũ capitation ndĩnoka rĩ, na mbeca iria cia development cieranĩirwo itirĩ iroka rĩ, rĩu we mũciari nĩwe ũkuoya mũrigo ũrĩkũ? Mũrigo ũyũ. Rĩu haha nĩho andũ meyũragia kaĩ mbeca ici citangĩratwarĩtwo cukuru. Tũgĩtigana na icio nĩguo tũingĩre rũgano rwa mũthia rũrĩa rũgũtũtwara ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩ, nĩ atĩ ndiũĩ kana nĩ ũronire riboti, thingira wa iregi ũhũthagĩra ciringi mirioni 80 o kiumia Ĩĩ, ĩĩ, nĩ gũkombora hema. Nĩ ndĩramĩonire. Mũndũ agatigwo akĩyũria atĩrĩ, ona ũtarĩ mũũgĩ rĩ, githĩ to gĩthondeke yaku na ya ciumia igĩ ona ya mweri ũmwe rĩ, nĩ 320 million, to Ĩikare gĩthondeke hau. hema njega ĩtũrage hau. Ĩikare hau. Ĩno tũrarĩha ya 80 million o mũthenya, o kiumia rĩ, icio nĩ 4.6 billion mwaka ũmwe twanengera mũndũ. By the way, tũgĩtara mathabu rĩrĩa twathomaga mathabu ma kĩrĩa ma kũgũra kana kũrici rĩ, niĩ ndirĩ ndona ithabu rĩrauga kũgũra nĩ kũũru gũkĩra kũrici. No thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeca ũru rĩ, anga ngwĩciria rĩu tũkuga ũguo wauga, mwena wa private sector, kũrici gũkĩra kwaga kũgũra rĩ, leasing yakoragwo ĩ njega twatara mathabu mothe. No rĩu twakinya he thirikari rĩ, nona nĩ yongagĩrĩra, tondũ rĩu mbeca icio ũragweta rĩ, icio ikĩgũrĩra Mirioni 80 hama o icio no kiumia. cikare angorwo nĩ state lodges na state houses rĩ, Nĩ njega. No cikare ci permanently there, atĩ andũ matua gũka rĩ, makaikara, kana ona gũgĩakwo pavilion ta ĩrĩa yakagwo ya yarĩ ya mirioni magana kĩ 700, ĩgĩakwo ĩikare ha? Ikare hau. Ta ũrĩa stadium cigĩakwo, ndũĩ stadium waka ndũgĩcokaga gũtinda Ageni nĩo mokaga. Ageni nĩo Ũgethe mokaga ageni. magakũrĩha. Tũtigane na horo ũcio, tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard na ũmĩhutio kĩongo kĩayo. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ ka namba 7 ga ngathĩti ya People Daily, rũratarĩria ũhoro wa gĩthagathago kĩrĩa gĩtũngĩte ũrĩa warĩ Minister Raphael Tuju, ũrĩa ũrakoretwo ũrĩte kuma mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ na aracoka kuonekana mũthenya wa ira, na aragĩtarĩria atĩ nĩ gũkorwo akorirwo agĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari mũthenya wa Friday, ngari ĩyo akĩmĩona mũthenya wa Saturday, na thutha ũcio agĩkĩũra na akĩhoria thimũ yake, no Araumĩrire mũthenya wa ira na aumĩra maabitha a borithi nao marekinyia gwake. Kũraiguithanĩrio atongoria mũng'ethanĩro nĩ mekũmũtwara wabi kũrĩa Karen Police Station kũrĩa arathire kũnyitwo, na akĩnyitwo nĩ ũrĩa arakuĩtwo kũratuĩka nĩ aragĩire na nguraro mũnyiginyigi wake. Ũririkane nĩ arĩ na mũtino wa barabara mĩaka ta ĩtano ĩtandatũ ĩrathiĩ gũthira, na ũmwe wa nguraro iria agĩte hĩndĩ ĩyo nĩ spinal injury, na koguo nĩ ĩrarurumũkire nĩ ũndũ wa mũtino ũyũ. No ona thutha ũcio mũnene wa borithi cia DCI Mohamed Amin o ũndũ ũmwe na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen marauga ĩno nĩ mĩnyonyo, mũndũ ũyũ ararĩ o gwake toro nĩ gũthaka arathaka na siasa. Ona ũreyũria, kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ Tuju aranyitĩrwo? Makuga nĩ arorĩte. Ũngĩkorwo wĩ missing person rĩ, kana nĩ ugĩte nĩ ũrĩte rĩ, DCI na thigari rĩ, mokĩra ha? Tondũ Tuju story yake ũngĩmĩthoma na ũthikĩrĩrie media rĩ, nĩ gũtahwo aratahagwo nĩ bengi. It's not a criminal offense. Tondũ nĩ wakombete, ndũnarĩha, bengi moka mauga nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũtaha. Nĩ megũgũtaha. Kau nĩ ga civil procedure. Haya, Tuju ndirona handũ ekĩte kaũndũ atĩ criminal. Ũngĩkorwo nĩ wahenania rĩ, kũhenania no mũhaka DCI ahũthĩre mbeca nyingĩ nĩgetha oke akũ harass. Kũngĩkorwo nĩ ũgũtahagwo property na nĩ wathiĩ igoti-inĩ kũrũgamia gũtahwo gwa property ĩyo rĩ, kana nĩ ũgũkombete bengi na nĩ waga kũrĩha rĩ, actually ona mũndũ akombete bengi akaga kũrĩha rĩ, niĩ njiguaga mũndũ atwaragwo civil jail. Ti criminal. Civil jail. Jail. Na bengi ona nĩyo ĩrĩhaga, ũkarehagĩrwo ngathĩti tũgathomaga ũũ tũrathoma. Tũhang'ĩre. Ũkanyua Tũhang'ĩre indo. tũcai, na nĩ mũrĩkanagĩra na bengi, by the way. Nĩ mokaga magakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ona ndũkũrĩha ciothe, tũrĩhe principal, na nĩ makahũthĩra he watho tugaga in due plum, atĩ mbeca iria wakombete rĩ, citiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra maita merĩ. Gũkĩra maita merĩ citukanĩtio na interest. Na angĩkorwo nĩ non performing rĩ, no ũheo. Non performing nĩ kuga rũni rũrũ ndũrarĩhaga, no ũheo nginya discount nĩgetha wĩke atĩa? Ũrĩhe. Hau he handũ harokĩra criminal? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ handũ tũtarĩ tũrataũkĩrwo wega cira ũyũ wa Tuju ũrĩa kũrathiĩ, tondũ kuga ta rĩu ingiuga ndiuma rũcinĩ Kameme rĩ, DCI maranjũria kĩ? Nĩ ũhenanirie. Twenda ethically ngwĩciria nĩ chapter 6 tũreka atĩ tũrarutithia wĩra. Hena ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa tũrĩcoka kũmenya, na hihi mũndũ ũrĩa ũrĩka investigative journalism rĩ, nĩ arĩtwĩra atĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gwa Tuju, kana kwĩ mũndũ hihi wĩna interest ya kũmũtunya property, mũgũnda ũrĩa, mũgũnda ũrĩa, kana kwĩ mũndũ ũrenda kũmũ intimidate politically, tũkahũthĩra organs cia thirikari, na rĩmwe nĩ kũhũthagĩrwo DCI ũru. Ĩ atĩ o mũndũ agĩthuguma haku nja rĩ, DCI, na nĩ mũngĩcirire na nyumba kumi. Ĩĩ, ona mũkwaranĩria inyuerĩ. Kana inyuerĩ. Nĩ ta kuga rĩu ona ũngĩthiĩ bara mũhutanie mũkĩhĩtũkana, na andũ nĩ mahutanagia na ngari, matereba nĩ moĩ ũguo, rĩu ningĩ wĩigĩrĩrwo criminal case nĩ kũhũthĩra organs cia thirikari ũru. Ũguo he hĩndĩ tũrĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ bengi kwaga kũmĩrĩha ũgũtwarwo through a process which is civil, nĩgetha wĩke atĩa? Ona nona ona gũtahwo, nĩgetha ũgatahwo nĩ kũrĩ ma process ĩthiagwo, macira marĩa na nĩ kũrĩ macira marĩa megũcirwo, na nĩ kũrĩ court orders, court orders cikũheanwo nĩgetha gũkinyĩrĩre nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũtahwo kũringana na no mwa agreement maũndũ ĩrĩa marĩa yarĩ ho. Tuju akoretwo agĩteta nĩmo nĩ kuga atĩ mũgũnda wake wendirio auction ona kwĩna order ya kuga ndũkendio. Rĩu rĩ, no na bado ĩyo no civil procedure na ĩigo. Koguo rĩu ũkĩongerera harĩa hihi kũhota gũkorwo he mũndũ ũraitĩra mata kanyamũ gake rĩ, ndwĩke hakuhĩ harĩa mũng'etho wa Karen. Ke Na barabara mũng'etho wa Karen wĩna mbeca. Na nĩho ndakwĩra nĩ tũrĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No korwo he mũndũ ũguo wauga ũmereirie mata indo ici enacio, na rĩngĩ nĩ athiĩte akakĩgera harĩa agerete, ĩgekwo auction, nĩwe ũrenda kũ possess. Nĩkĩo ũyũ araka atĩa, tondũ ĩrĩa nĩ intimidation, nĩ harassment. Ĩĩ. Haya, no ũndũ ũyũ wa Tuju nĩ ũratuonia power is a transient. Ĩĩ. Atĩ ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩhaya bũrũri ũgagũigua. Tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩoya gĩciringi rĩ, kana tuge gakũmi kana kabaũ rĩ, ũrore mwena ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ kĩraũni. Warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, he mbica ĩrĩa ĩgĩcoretwo. No ĩho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na ti kuonera tũronera Tuju na tũtiramũthekerera, no andũ othe mamenye ũrĩa Peter Ngede mwatwĩrire he hĩndĩ thimũ ĩkiraga. Mũmenye atĩa? Ũguo. Koguo Ona arĩa na mekuo ũmũthĩ rĩ, mamenye nĩ ihinda, nĩ kaũndũ karahĩtũka. Ũthomage Na atĩ rĩngĩ. nĩ ihinda, na ihinda rĩathira, itĩna rĩaku rĩathira, ũhoro nĩ weka atĩa? Nyitĩrĩra o hau. Nĩwathira. Twambe tũikĩrio hanini, tũcokererie na ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩroreri mwene, ndĩra tũikĩrio hanini, tũrũge ithaa thaa ĩmwe cia rũcinĩ itigarĩtie ndagĩka 3 ũguo, tũgĩcokereria tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Thutha ũcio tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ na mũgeni witũ wa mbere nĩ gũkorwo ngĩkũmenyithia. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash, wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ, star 811 star 487. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau Kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndiyo home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria Alo. na sherehe ni lazima. Nawambiaje? Ndo ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud, 100% Kenyan, tunawakilisha milele. Mũikari wa Murang'a nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra ushindi thabuni ũrĩa gũtikaga ũkĩhenia nĩ gũthera aramithi ĩno tarĩki 26 March, Kameme FM na Ushindi Baso nĩ tũgakorwo na mũgithi mũnene ũrĩa ũkambĩrĩria Kabati, Keno, Sabasaba, Maragua, tũrĩkĩrĩrie Murang'a town kũrĩa ũgatugwo na iheo matamata. Oho ũcanjamũrwo nĩ Zangale wa Troop and Dancer na ũcemanie na amaemerekia a Kameme kayũ ka mũingĩ ta mzima mzima, Mũthoni wa Wainaina na angĩ aingĩ. Na to ũguo tu, mbeũ njĩthĩ nao magakorwo na kĩhĩtahĩtano kĩa Ushindi Goal Post na Spin the Wheel, kũrĩa makehotanĩra iheo mwaki mwaki. Ushindi mara thatha. Tũthiĩ tũgakene. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria na nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkũingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ngathĩti ĩno nĩ ngũkũhutĩirie ĩratarĩria kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie gũthikwo kwa mĩĩrĩ ĩtaramenyeka nĩ igana. Kũrĩ na andũ marauga nĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ 14, no kũrĩ na angĩ marauga nĩ mĩĩrĩ 13, na ona kũrĩ marauga nĩ mĩĩrĩ 12. Igũrũ wa ũguo, andũ arĩa menjire kaburi gaka marerĩkana o merĩtwo nĩ mĩĩrĩ 5 ĩroka, na nĩo macokire kuona thĩinĩ wa body bags iria ciathikagwo ona ciarĩ na ciĩga makĩria cia mũndũ ũmwe body bag ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ona namba ĩno ĩkorwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno. Rĩu oho nĩ kũgĩte na ciũria iria cituthũrĩtwo nĩ rũhonge rwa DCI, na nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ watho ũrĩa waheanĩtwo nĩ igoti rĩmwe mwena wa Nyamira gwĩtĩkĩria andũ aya makorwo kana mĩĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩthikwo, na ĩno ĩrerĩkana hihi yarekanĩte nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo thibitarĩ-inĩ ĩtarĩ na andũ, unclaimed bodies. Nĩ mũcirithania ũmwe waheanire matua merĩ kana mawatho merĩ matahanaine, no amaheanire o mũthenya ũmwe igũrũ rĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno. Ũndũ wa gatatũ nĩ nĩkĩ gĩatũmire anene thĩinĩ wa kaunti ya Kericho matiamenyithirio, kwamenyithirio o mũrũgamĩrĩri wa kaburi atĩ nĩ tũrĩ na andũ tũroka gũthika na tũkamathika rĩna, twenjere mĩĩrĩ, twethere andũ a gũtwenjera irima rĩa gũthika andũ 5. Thutha ũcio nĩguo ũndũ ũyũ ũracokire gũkĩyumĩria. Rĩu ona ciũria makĩria ireyũria iraumĩra nĩ atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo andũ aya rĩ ona hihi ti thibitarĩ marutĩtwo, nĩ marĩ na burial permits? Ciĩko ici kana ũndũ ũyũ nĩ ũhoro rĩu ũrehete kĩriga kĩnene mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mĩĩrĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkiumbũrio. Na nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu kĩa documentation, ũkĩaria ũhoro wa burial permits, tondũ mũndũ ndakuaga gũtarĩ iratathi. Iratathi. Mũndũ aciarwo, mwana aciarwo nĩ kũrĩ notification. Akua rĩkandĩkwo. Akua rĩkandĩkwo, kana ona ũrĩa waciarĩrwo mũciĩ ndanaciarĩrwo thibitarĩ. Kwanakorwo na marũa ma cibũ ma kuga nĩ ũĩ nĩ kũraciarirwo mwana, tondũ mũndũ ndoraga, akuaga o ũguo. Haya, nĩgetha gũgakinya atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũthikwo, na kwanathiĩ ũguo, unclaimed bodies. Yes, na nĩ Atĩ kwĩ mathikagwo. mũndũ, atĩ kwĩ mũndũ wokire akĩingĩra thibitarĩ kana akĩrehwo nĩ andũ, kana we mwenyewe akĩrehe, na ona akua rĩ, kwĩna documentation ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, nĩgetha mũndũ ũyũ angĩkagĩa na kĩũria nĩ gũkarũmĩrĩrwo, tondũ no kũrĩ missing persons. Ona missing persons meragwo atĩrĩrĩ, ndũingĩre borithi wandĩkithie OB number ya missing person nĩgetha twambĩrĩrie cira hau. Maũndũ mothe nĩ marĩ procedure na nĩ marĩ ũrĩa mathiaga, tondũ gũtirĩ mũndũ atĩ ũkoragwo we ndoĩyo. Ona harĩa handĩkagwo unknown nĩ gũthiaga gũgacoka gũkarũmĩrĩrwo na gũkamenyeka, tondũ ona nginya DNA yanekwo. Ta rĩu andũ arĩa managwa na ndege rĩ, kana makahĩra nyũmba rĩ, relatives nĩ ũiguaga merwo moke marutwo DNA, nĩgetha ĩroranio, nĩgetha kũmenyeke mũndũ ũyũ rĩ nĩ ahanaine DNA na ng'ania, koguo ũyũ nĩ wa ng'ania. Gwĩ procedures na kwĩ maratathi. Rĩu haha haragĩa na kĩũria rĩ, nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũrania, kwagĩrĩirwo kũragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩa, tiga ũguo rĩu kũrekire atĩa? Kũrathire. Kũrathire. Na tondũ ona gũkũ Nairobi kũrĩ andũ marauga andũ ao nĩ missing rĩ, kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩ andũ missing rĩ, tokorwo no aya a Nyamira. Nĩ Tena aya marathikagwo. He ũndũ wa gweta, he mũndũ ũrauga nĩ 12, ũngĩ akauga nĩ 13, 13, ũngĩ akauga nĩ 14. Nĩ 14. Nĩkĩ haragĩa na discrepancy ĩno ya namba? Tondũ ũngĩ ũguo ndakũgwetera Registrar of Births and Deaths, gwaciarwo kana kandĩkagĩrwo notification. Notification. Tũngĩciarwo twĩrĩ, tondũ no ũgĩciare twĩrĩ tũmahatha, twandĩkagĩrwo notification, no citihana, ti ĩmwe ya kuga atĩ gaka na gaka. Mũndũ yake. O mũndũ ena yake, tondũ o mũndũ aingĩra e e individual. Ona hĩndĩ ĩno to ciana ciathiĩ thukuru rĩ, nĩ iheagwo namba ĩrĩa maikaraga makĩhũthagĩra nĩ ũndũ wa assessment. Yes, tondũ marĩtwa ngwĩraga no mahanane. Actually ũngĩthiĩ ũngĩingĩra Google thaa ici ũcanji rĩtwa rĩaku, Tũrĩ aingĩ. Wahota gũkora mũrĩ andũ 9 kana 12 metagwo the same. Kĩndũ kĩrĩa gĩkũ identifyaga we rĩ nĩ ID number na irore ciaku. Na nĩkĩo ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa DCI gwĩtia certificate of good conduct, no mũhaka marĩoya irore maciroranie na iria ci kana database-inĩ. Database-inĩ yao rĩ, kwĩna irore ta icio cianeka Cia crime ũndũ. Nĩgetha ũheo kĩ rĩu rĩ, maũndũ maya mothe rĩ nĩ marũmĩrĩre nĩgetha gũtikanakorwo atĩrĩ andũ aya, na nĩ wauga andũ aya rĩ tokorwo moragĩirwo handũ hangĩ, no rĩu nĩ kwaheanwo order meke atĩa? Mathikwo. Mathikwo maraumĩte kũ? Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩrokĩra nĩ kĩu kĩa mũcirithania ũrĩa ũrerĩkana ũraheanĩte watho wa mathikwo mũthenya ũmwe, matua merĩ matahanaine. Matahanaine. Gũkeyũrio kana hihi nĩ kweri no mũcirithania waheanĩte kana nĩ andũ maikarire handũ makĩhũthĩra rĩtwa rĩa Zack Ngugi. Makĩhũthĩra rĩtwa na magĩka ũrĩa mekire, nayo Rĩu nĩ crime. mũgakorwo we nĩ ũgũthondekete nĩyo nĩ fraud. Na nĩ ngũthondekete. Nĩngũthondekete kangĩ gagagĩthiĩ gagathiĩ ũrĩa gegũthiĩ. Na ũndũ wothe wĩkĩriga rĩ, rĩu magĩrĩirwo mĩĩrĩ ĩyo rĩ, actually ũrĩa ingĩ advice, mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩthikũrio na ĩkwo DNA. Rĩu itua rĩa igoti nĩ rĩraugire ũguo. Tũ process tũrĩa tuothe tũrarĩ tũrũmĩrĩrwo rĩ, tũrorwo kana nĩ tũrekire atĩa? Tũrarũmĩrĩirwo. Nĩ tũrarũmĩrĩirwo, nĩgetha hangĩkorwo he mũndũ ũrahenania rĩ, nĩgetha andũ aya matikanakorwo hihi nĩ magakĩrĩmwo, tondũ unclaimed bodies rĩ, ti kuga atĩ matirĩ na andũ ao. Menao. Nĩ harĩa tũtaname na actually ona magĩthikwo nĩ kwĩragwo mwĩrĩ ũyũ wathikwo haha, mwĩrĩ ũyũ wathikwo haha, nĩgetha kũngĩgoka kĩũria thutha nĩ gĩgakirio, tondũ ũririkane nĩ tũkoragwo na maũndũ ma inheritance. Na nĩ tuongereire unclaimed assets, atĩ mũndũ ũyũ naye ararĩ na kanyamũ Na gake. Gake, nĩgetha ũkahũthĩra mbeca icio rĩ, no mũhaka gũthio another process ya igoti ya kuga nĩ mwaheo grant of probate, nĩgetha mũkirĩmu indo irĩkũ iria gũgakĩgĩa na administrator ũrĩa ũkũrora. Ũkũrora kũngĩkagĩa na kĩũria ta kĩu in future rĩ, tũtarĩ na documentation na tũtamakĩte atĩ ũyũ athikirwo hana, ũyũ athikirwo hana, ũyũ athikirwo hana, ona unclaimed, na nĩkĩo gũthiagwo igoti-inĩ. Igoti rĩkaheana rũtha atĩ andũ acio no meke atĩa? No mathikwo. No mathikwo, na mathikwo matigathikwo handũ hataramenyeka, nĩgetha rũciũ kũngĩkagĩa kĩũria gũgacokwo ha o haha atĩ Ona nĩ maratathi. Nĩ tuonaga kũngĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrathikanwo rĩ, ũkona okorwo nĩ thibitarĩ kana nĩ city mortuary, nĩ marekereria macabithia marĩtwa ngathĩti-inĩ ma arĩa moĩkaine marĩtwa mambe ma na aoetwo kũ, okorwo nĩ wakuoywo kana arwarĩte kũ kana arehirwo rĩ. Arĩa matoĩkaine nao no meragwo no arogotetwo kũna. Name unknown, no arutĩtwo kĩbĩra, arogotirwo Thika Road, na ũndũ ũcio ũgakorwo ngathĩti-inĩ rĩ, he handũ harĩ atĩ no muonio he mĩĩrĩ yathikagwo rĩna. Nĩgetha ũngĩgoka gwetha mũndũ wanyu rĩ, wĩna handũ ũngĩambĩrĩria, na nĩho ngwĩrire ũhoro wa gũciarwo nĩ documentation, gũthoma nĩ Documentation. documentation, ũhoro wa gũkua nĩ documentation, ũhoro wa gũthikwo nĩ documentation, na nĩkĩo wonaga nginya gũkĩhoywo rũtha gwa cibu mũcemanie macakaya. Ti tondũ atĩ nĩ mũreka ũndũ mũru, no nĩ akoragwo oĩ. Oĩ, na mũkĩanjĩrĩria succession rĩ, ndũĩ mwĩragwo mwambĩrĩrie o ha? No hau hacibu. O hau ha cibu, tondũ nĩwe ũramũme. Nĩwe mũĩ. No mũĩ ũguo maũndũ maya mothe mena process na mena procedure. Nĩkĩ kĩratũma rĩu haha hagĩe na atĩ nĩ mĩĩrĩ 12, nĩ 13, nĩ 14? Koguo gũtirĩ mũndũ wĩna kiria. Nĩ tũgweterera. Na nginya hangĩ herwo atĩrĩrĩ, he handũ wauga atĩ he mwĩrĩ ũroneka wĩna ciĩga nyingĩ gũkĩra cia mũndũ cia mũndũ ũmwe, ũmwe. Tokorwo mĩĩrĩ ĩyo yakĩrĩ mĩingaingĩ, ũkarigwo nĩkĩ kĩrahithwo. Ĩkahinyĩrwo mũkĩrĩ-inĩ ĩmwe. Tũkĩrĩkĩrĩria na riboti ĩyo na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ngathĩti ĩno riboti ĩyo harĩ ũndũ ĩrahithũrania. Ĩrauga atĩ kaunti ya Nyamira ndĩkoragwo na kaburi ka mũingĩ. ta kaunti iria ingĩ kana icigo iria ingĩ, tondũ tene yakoragwo ĩrĩ part ya Kisii district ĩtanagaywo, Ĩkĩgaywo. Ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka kaunti. No mĩaka ĩkoragwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona andũ mangĩkua rĩ, mũthiaga gwetha ũteithio Kisii, na gaburi ga Kisii nako nĩ kaihũru, na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ya mũingĩ nĩ yairwo. Mĩaka 13 kuma 2013 rĩrĩa kwagĩire thirikari ya mbere ya kaunti ya Nyamira rĩ, gũtirĩ gwa makira ũguo mageciria thirikari ĩyo Atĩ no ĩgeciria mariclaim. Ya mbere, ya kerĩ, rĩu twĩ ya gatatũ, andũ aya nĩ marabatara kaburi ka mũingĩ onokorwo nĩ mũgũnda wa andũ Ĩ gũkĩgũrwo. Tondũ ĩ ĩ tondũ no meke atĩrĩrĩ, by the way, kĩũria kĩu woria, no mariclaim mĩgũnda ĩrĩa yairwo, ĩ tondũ public land nĩ ĩyo. Ũngĩcoka mabu-inĩ rĩ, nĩ ũkũmenya mũgũnda ũyũ rĩ warĩ wa public kana warĩ wa kaburi, tondũ nĩ yandĩkagwo. No magũre makiuge atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũrakũrio macani ĩ, kana nĩ kũrakũrio kahũa No ĩ, nĩ tũrabatara no nĩ tũrabatara kaburi ĩ, na gũtiagaga mũndũ ũkwendia. Actually, kĩrĩa gĩtũmaga tũgũre mĩgũnda rĩ, nĩ tondũ he mũndũ ũre ũrendia. Ũrendia, na gũtiaga ũguo. Willing buyer, willing seller. Willing seller. Magũre tondũ matingĩũmba mũgũnda wao, mĩgũnda ĩkĩrĩ o ĩyo. No ĩrĩa ĩho. Ĩĩ, na nĩ magĩrĩirwo nĩ meke ũguo, tondũ rĩrĩ, kaunti ng'ima ĩtarĩ na na kĩrĩa- kaburi. Na kaburi rĩ, it's a disgrace. Na nĩ kuga leadership ĩrĩa ĩkoretwo ĩho rĩ, ndĩrĩ yeciria andũ na muonere ũcio, na twĩre andũ, na nĩ njugaga ũguo, na to niĩ ndakĩandĩkire Bibilia. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ muoyo nĩwe nĩ ageka atĩa? Nĩ agakua. Nĩ agakua. Kĩndũ kĩrĩa atoĩ nĩ kana nĩ rũciũ, nĩ Gũtirĩ mũndũ Tuesday. ũĩ mathaa. Gũtirĩ mũndũ ũĩ mathaa kana ihinda, no nĩ oĩ nĩ ageka atĩa. Mũthenya ũmwe nĩ ũkainĩrwo kwega kwega. Ĩĩ, na nginya thĩinĩ wa strategic thinking rĩ, twĩragwo ta wĩcirie ũhoro wa mathiko maku, ũrore ũrĩa gũgako gũgakorwo. Ũguo ũrona rĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũcenjia mathiko macio rĩ, wanjie rĩ? Ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Tene mũno ndĩ mũndũ mũnini ndaiguaga Tũkĩrĩkia. kĩama gĩa wĩthike wĩ muoyo. Mũndũ ethikaga e muoyo. E muoyo. Koguo he ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathiko maku, tondũ nĩ no ũgeka atĩa? No ũgathiĩ. No ũgathiĩ. Rĩu rĩ, Nyamira nĩ kũmenya matamenyete atĩ nĩ magathiĩ, na nĩ kũrĩ replacement. Ndanakwĩra ũhoro wa economics, kũrĩ replacement, atĩ ta rĩu replacement itũ ngwĩciria thaa ici ĩ 2.6, atĩ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe akua nĩ gũciaragwo andũ erĩ na nuthu. Ĩĩ, tuge Andũ atatũ. No rĩu nĩ tũthiaga tũkamĩ expand, tondũ gũtirĩ mũndũ nuthu rĩ, tũgakiuga angĩkorwo nĩ 2.6 kana 2 2.5 rĩ, tũgakiuga thĩinĩ wa andũ 100 makua rĩ, 260 nĩ meka atĩa? Magũka. Nĩ maciarwo. Koguo nĩ tũĩ statistically nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũbangĩra aya makua 100 na arĩa maciarwo 260. Noguo nĩguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩciria. Although rĩu twagĩtuĩkire no siasa, no siasa, rĩu maũndũ maya mangĩ mageka atĩa? Tũkamacokia Makariga. mũrango wa thutha. Tũkameherera. Aya, ndĩrenda uge ũhoro rĩu. Ĩĩ, rĩu rĩ, ndũĩ twĩranaga kuga tigwo na wega na thiĩ na wega, itigiragia andũ makonana rĩngĩ. Ĩĩ. Koguo inshallah Ĩĩ, Ngai enda. Tũkuonana. Ngai enda. Akũmenyerere. Tũkuonana. Akũgitĩre. Ĩĩ. Na agũtheremie. Thank you very much. Amen. Mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirihĩra magathĩti maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Zack Ngũgĩ, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca, mathabu ma ũkũria, na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Tũnyitanagĩra nake o kerĩ ga kiumia, agatũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũcenjia tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ kuma kũrĩa Mwea, na nĩ mũtongoria mwena ũcio. Tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ marĩa marakunũka na mareyumĩria, na ningĩ tũgĩkorwo ningĩ tũgĩkĩrora maũndũ megiĩ seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Daniel Karaba, ũrĩa ũrakorirwo agĩtũtiga mũthenya wa ira, arohoma makwega kuraga. No kamũira twambanĩrĩirie nake rĩ, ndũreke nguonie gatuni ka ngathĩti ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gatuni gaitũ nĩ ũrakona nĩko gaka. Nĩkona nĩ mũndũ ũgũthĩte mũbira akagwa na mũndurwa. Harĩa nĩ Africa Cup of Nations Champions. Nĩwona kũrĩa mũbira ũrĩ. Ũyũ mwĩ haha thĩ, ĩno nĩ timu ya Senegal. Nayo nĩ ĩraigua andĩkĩte I will appeal that is my house. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũbira wa Africa Cup of Nations nĩ wathakirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na ũkĩhotanwo nĩ timu ya Senegal na ũhoro ũcio ũgĩthira. Mĩeri ĩrĩ thutha ũcio-rĩ, ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ rĩu kanjũ kana kamĩtĩ ya mũbira ya kũramata mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya CAF nĩ ĩrakorirwo atĩ ĩgĩikara thĩ na ĩrathugunda na ĩrauga timũ ya Senegal onokorwo nĩ tuonire ĩkĩhota mũbira ũyũ nĩ yahotirwo tondũ kwĩ mawatho matarũmĩrĩirwo na ĩratuĩka ndĩathakire mũbira ũyũ na kwoguo ũhotani ũkũnengeranwo kũrĩ timũ ya Morocco. Nĩ ũhoro ũrehete kĩriga kĩnene mũno kũrĩ macambĩki a mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa thĩ atĩ itua rĩa nũ wahota rĩakinyanĩrio mĩeri ĩrĩ thutha wa rĩrĩa mũbira wahotirwo, ũndũ ũrĩa ũragĩra kĩene ũhoti witũ wa gũkorwo tũgĩtua matua marĩa magĩrĩire na ona rĩkagĩra kĩene itua rĩa kuga Morocco nĩo mahotire gĩkombe gĩkĩ kĩa Africa Cup of Nations. Nĩ tũgweterera tũkorwo tũkĩona hihi Senegal kana nĩ mekũ appeal. Kũrĩ na ataaramu magĩkoretwo magĩkiuga Morocco matiagĩrĩire kũhutia gĩkombe gĩkĩ. Ona athaki amwe a Morocco nĩ marauga o nĩ monire mũhotani ahotanĩire kĩharo mũbira ũthakagwo ndagĩka 90, wakĩra 90 ũkongererwo 30, ciakĩra 30 ũkahũrwo mĩkwanjo ya penalty, na makĩrũmĩrĩra ũgĩ ũcio nĩ moĩ atĩ mũndũ ũrĩa wahotire nĩ mũ Senegal, koguo tio. Tũgweterera tuone maũndũ ũrĩa mahana. Karibu sana gũkũ gwa studio Mheshimiwa Kavinga wa Thayũ. Asante sana my brother, nĩ wega mũno. Ona gũgũkora wĩna thayũ. Karibu sana. Kuma twĩrĩgaine nĩ ũtũirie thayũ kana nĩ Niĩ ũcenjetie? Thayũ ngoragwo ndĩ naguo, ona rĩu nĩ kwambĩrĩria nyambĩrĩirie kũgayagaĩra andũ arĩa ndĩrona ta marawaga tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ndĩrona thayũ ũkĩaga. Na ngwĩciria nĩ Nĩ tũgũgĩciarangia. Tũgũcira. Amba ũrore kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri harĩa hothe arĩ. Mbere nĩ ngwenda kũgeithia aikari a gwitũ kũrĩa Mwea mũno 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 ihinda-inĩ rĩrĩ na mũno makĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ ihinda iritũ harĩ aikari a Kĩrĩnyaga na mũno makĩria ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũgĩtigwo nĩ ũmwe wa arĩa ingĩta mũgumo wa Kĩrĩnyaga. Rĩrĩa tũkuga ũhoro wa mũgumo wa Kĩrĩnyaga twaragia ũhoro wa mũndũ ũtigĩte kaũndũ ga gũtũra na senator ũrĩa ũratũtigire, Senator Karaba, nĩ aratũtigire tũterĩgĩrĩire tondũ gũtikĩrĩ gĩkuũ gĩkoragwo kĩrĩgĩrĩirwo, no ndauga tũterĩgĩrĩire tondũ ta niĩ kĩndũ ta wiki 2 thiru nĩ twarĩtie na Senator Karaba, na wiki 3 nacio nĩ akoretwo ena ũritũ we mwenyewe, nĩ ararĩ na mathiko ma mũrũ wa nyina, na during that time kana ihinda rĩu nĩ tũragĩkoretwo tũkĩaria nake na gũtirĩ hĩndĩ nderĩ ndonire Karaba ena thĩna wa mwĩrĩ. Koguo gũcoka kũnyita riboti mũthenya wa ira atĩ nĩ aranyitũkirio nĩ thĩna na aragĩteng'erio thibitarĩ na aratuĩka wa kũhurũka nĩ kĩrarĩ kĩeha kĩnene mũno harĩ ithuĩ aikari a Kĩrĩnyaga. Thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa tũkoragwo naguo, rĩmwe nĩ twagaga kwĩmenya kana rĩmwe tũkaga kwĩhe value, no arĩa mũrakuruhana nao magakorwo marĩ value makoragwo monaga yaku. Mũthuri ti Karaba nĩ ararĩ na qualities very different na andũ aingĩ, tondũ Karaba ngoro yake ĩrarĩ ya kwendeka wherever he goes. Karaba angĩathire ona macakaya aikare gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia kũu thĩinĩ, ndũngĩamenyire nĩ mũtongoria wĩ gatũ ũikarĩte kũu. Karaba angĩrathire akorererie anake maikaranie kũu, ndũngĩramenyire nĩwe. Karaba ũngĩrathire akorererie gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee aingĩre kuo, ndũngĩramenyire nĩ Karaba. Aingĩre kũrĩa kũngĩ, ndũngĩramenyire nĩ Karaba. Karaba nĩ arahotete kũiguithania atongoria mothe ma Kĩrĩnyaga na gũkorwo atarĩ mũndũ ona ũmwe ena ũthũ nake. Na ndĩreraga mũrata ũngĩ wakwa ngamwĩra Karaba nĩ ũmwe wa andũ arĩa atĩ andũ arĩa othe macindanaga nao gĩthurano gũtirĩ ũgakorwo ena thĩna wa gũthiĩ kũhurũkia Karaba, tondũ gũtirĩ mũndũ arakuire na thirĩ wake Marakara wa kana ngahĩha. Na ĩyo nĩ unique quality nene mũno. Hakwa mũthuri ũcio nĩ ndakĩmũmenyire o gatene. Ndarĩkirie university hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mawĩra. Na ithuĩ arĩa twekĩte koci ngũrani ngũrani ngũrani, twekoraga tũkĩheo marũa ma gũthiĩ gũthomithia ona ũtarĩ ũtathomeire warimũ. Nĩ hĩndĩ ya Moi, tondũ nĩrĩo gwakĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwandĩkanagwo maũndũ, makandĩkagwo andũ a kuma especially mwena wa kwao. Amwe aitũ nĩ twakĩonire thĩna mũno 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 hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ngĩikia application, ndaikĩtie application inyanya ngĩgetwo nginya interview. Niĩ nĩ ndacenjetie rĩtwa nginya handũ ha kwĩĩta Josephat Wachira ngeĩta Josephat Ochira. Narĩ nyone kana nĩ ngũgĩtwo interview tondũ nĩ gũkĩritũhire. Nĩ ndagĩkinyire hĩndĩ ngĩaga gũgĩtwo mawĩra macio na ngĩheo marũa ya gũthiĩ TSC. Ndambĩte kũheo marũa ya gũthiĩ na gũkũ kwĩtagwo gwetagwo Musoch hĩndĩ ĩyo. Ndathiĩ harĩa Machakos bus stop ngĩũrĩrĩria thukuru kũrĩa ĩrĩ, ngĩrwo mwanake gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ no gũcoka ndũcoka, tondũ mbara iria ciĩ kũu ndigwĩciria nĩ ũkũhotana nacio. Niĩ no marũa yakwa ndagĩtarũrire. Ndũgũthiĩ? Ngĩikare ndĩ o jobless. Na thutha wa gũgĩcoka mũciĩ ndaikarakara ningĩ ndaheirwo ĩngĩ, ndiũĩ ũrĩa TSC ya realizire ndiaribotire, no nĩ ndaheirwo ĩngĩ. Na ĩrĩa ndaheirwo, ndaheirwo thukuru wa gwitũ mũciĩ ũgwĩtwo Njega Secondary School. Na ndathiĩ Njega Secondary School, mũndũ ũrĩa ndakorire ahana ta principal nĩ Senator Karaba, na nĩ anyamũkĩrire o wega, tũgagĩikaranirie onakorwo ndiathomithirie for long. Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, ngĩcoka ngĩona wĩra ona ihenya ũrĩa ndagĩthomeire wa computer, na ngĩwacoka gũkĩmũtiga. Koguo nĩ twaikarire nake kĩndũ mĩeri 2 ahana ta my principal thĩinĩ wa Njega Secondary School. Na ndonire mũthuri mwega, mũthuri mũngĩikarania, mũthuri ũtarĩ hĩndĩ angĩkũnogia. Na hamwe na ũguo, reke njuge Karaba nĩ maũndũ maingĩ mũno ekĩire Kĩrĩnyaga, na mamwe andũ ma Kĩrĩnyaga ona matoĩ. Nĩ nyonaga Ona nĩ nyuma ngũrie tondũ ugire tũkĩambĩrĩria ugire nĩ mũgumo. Nĩ mũgumo na nĩkĩo Nĩ gĩatũma maũndũ njuge. Hihi marĩkũ andũ a Kĩrĩnyaga marĩ Nĩ mũririkanaga? Maũndũ maingĩ mũthuri ũcio ekire, maingĩ mamo na andũ matoĩ, na ekaga maũndũ macio thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ng'ima. Tũtiakũranĩirie nake thĩinĩ wa parliament, no nĩ ndakorire wĩra wake ũmwe waguo ũrĩa niĩ ndatindĩkire. Nĩ kũndũ kũingĩ ndathiaga, especially gũthiĩ ta kwa barabara. Ngathiĩ ngakorwo na mũndũ waragĩrĩria barabara Kĩrĩnyaga nĩ Senator Karaba, na barabara nyingĩ iria ciendio ũmũthĩ, ona imwe cia Kĩrĩnyaga Central iria ciokire mbere itũ, mũthuri ũcio nĩwe wakoretwo aciarĩrĩria. Ũngĩathire obici ciothe cia thirikari nĩ ũngĩakorire igweta rĩa Karaba. Ũngĩacokire ũrore wĩra wake thĩinĩ wa Senate, tondũ no twakĩiguaga ngumo yake akĩrĩ nĩwe warĩ chairman wa kamĩtĩ ya education thĩinĩ wa Senate. Thĩinĩ wa Senate nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno mũno mũno, na ona ciana citũ nĩ andĩkithĩtie nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Ndĩna maciana iria ingĩoya guoko igũrũ ciuge niĩ ndonire wĩra either wa warimũ kana wĩra ũngĩ kũhĩtũkĩra Karaba, nĩ ciana nyingĩ. Thĩinĩ wa mawatho marĩa makoragwo mbunge, nĩ ndakorereirie mawatho marĩa namo ageragia gũcukuma mamwe mamo, na niĩ ta niĩ ndoereire marĩa marĩ ma Mwea. Nĩ ndirikanaga watho ũmwe ndakorire nĩ twarĩ na ngahĩha kidogo kũrĩa Kĩrĩnyaga, tũkĩũria headquarter itũ ĩgũthiĩ Kĩrũgũya kana ĩgũthiĩ Kutus. Amwe aitũ twagiaga korwo no tũtige administration thĩinĩ wa Kĩrũgũya, nayo headquarter ya county yũke Kutus, nĩgetha tũhote gũkũria taũni icio cierĩ. Na nĩ gwakĩrĩ andũ arĩa monaga wega county nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ Kĩrũgũya, na nĩ ndonaga county yathiĩ Kĩrũgũya, Kutus nĩ ĩgũthiĩ ona mbere na gũkundera, na twarĩ na kamweke ga gũkorwo administration thĩinĩ wa Kĩrũgũya na nayo county yũke Kutus, nĩgetha tũgĩe na balancing, nĩgetha Kĩrĩnyaga ĩkorwo ĩgĩkũra ĩrĩ yothe. Na thutha wa kũgĩa na thĩna ũcio hĩndĩ ĩyo andũ makĩgeria kuga nĩ kũ na nĩ kũ, nĩ ndakorereirie watho ũmwe wahĩtũkĩtio nĩ Karaba kana warĩrĩirio nĩ Karaba, ũrĩa waugĩte headquarter ya Kĩrĩnyaga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ Kutus. Na rĩrĩa watho ũcio twakĩũrutire na ũkĩoneka, andũ arĩa marĩ na nganja kana arĩa monaga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na ũgarũrũku nĩ wathirire, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Koguo no kaũndũ Karaba ekire na ekire nĩgetha gũtikanae kũgĩa na ngahĩha thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Maũndũ maingĩ twanakorwo namo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ũkona ta gũkũgĩa thĩna, Karaba nĩwe twatũmagĩra ahana ta Mũiguithania. Ta diplomat kana mũiguithania witũ nĩ ũndũ wa ũkũrũ wake. Na nĩ njugaga o rĩngĩ, ũkũrũ rĩmwe ũngĩhũthĩrwo wega nĩ kĩndũ kĩega, tondũ ũrorete mũgumo ta ũcio ti Karaba. Onawe nĩ wamwĩtigagĩra na kiugo kĩrĩa araria ũkaigua nĩ ũgũthikĩrĩria. Na nĩ ngiugaga ngauga ta rĩrĩa tũkũgĩa na njumbe, no wega rĩrĩa twĩna ajumbe a yuthi aingĩ, no kamũgumo kamwe kangĩkorwo hau gatagatĩ, kĩmũgumo kĩu nĩ gĩgakorwo ũteithio harĩ andũ acio, tondũ gũtikĩagaga kwĩragwo mathanwa marĩ kũingĩra ndebe-inĩ. Matiagaga gũkomorania. No nginya makomoranie, na mangĩgĩkomorania hena gakonia kamwe ga gũkomorio karĩa karakomorio na gatiraigua ruo mũno, nĩkĩo kĩmugumo kĩu tũrauga atĩ kĩo no gĩtĩkĩre gũkomorio nĩgetha kĩhote kũiguithania aya angĩ. Na nĩguo Karaba ekaga. Ndirĩ kũndũ ona kũmwe ndathire ngĩigua atĩ Karaba nĩ arekire, nĩ arekire, nĩ arekire, nĩ arekire. Tondũ Karaba nĩ andũ arĩa nao mahotaga kũiganĩra. Karaba ona harambĩ no nĩ angĩrokire na akorwo ona ndarĩ mbeca, no kĩageithanie na uge ndoka kũmũgeithia na niĩ ndirĩ mbeca, auge niĩ ndirĩ mbeca, na ũhoro ũcio wĩke atĩa? Ũiganĩre. No kuona we nĩ mũndũ wĩna gĩkeno, nĩ mũndũ wĩna thayũ, tondũ ndegũkaga macakaya macio rĩngĩ tondũ onanie Wakĩrĩ enakĩo. Enacio, aca, egũkaga tondũ ena bata wa mũndũ ũcio ũrathire. Rĩngĩ egũkaga tondũ ena bata wa mwana ũcio ũrendwo athome thĩinĩ wa harambĩ ĩyo, athome, na kwaga ũhoti gwake ti kuga ndangĩhota gũka kũmĩrĩria arĩa angĩ nĩgetha mahote kũruta kũruta. Koguo no njuge nĩ tũratigirwo nĩ mũndũ wa bata, na gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga no tugire Ngai amũige handũ hega kũu matu-inĩ. Ndĩna ma mũthuri ũcio, tondũ ndigwĩciria kũrĩ kaũru arathire nako ka mũndũ. Mũndũ ta ũcio no tugire Ngai nĩ amwamũkĩrĩte na akamwamũkĩra na moko make merĩ. Nĩ weka wega he handũ wauga atĩ ndũkwĩciria kwĩ mũndũ macindanaga nake arathire na thirĩ wake wa ngoro, na nĩ ũkũririkana gĩthurano gĩake gĩa 2007 ũrĩa gwathire, gĩgĩcoka gĩgĩtuĩka nĩ gĩa kanjũ, na ona gĩacokerwo gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, acokire gũthurwo ta seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga. Hihi nĩ ũrĩ waigua akĩaria ũhoro wa gĩthurano kĩu gĩake gĩa 2007, na hihi augaga atĩa? Karaba nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũngĩrahĩtanirie ũmũthĩ, we ũthiĩ ũgakome ũkĩgirĩka. Karaba ngwĩciria akomaga na smile nyingĩ mũno, na agĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ handũ araririkana ũhoro-inĩ ũcio. Gĩthurano kĩu gĩa 2007, arĩa macindanaga nao na ũmũthĩ Karaba nĩ mũrata wao, ona ũrĩa macindanaga nake ta hĩndĩ itũ 2017, tondũ ndakĩingĩrire, kwaingĩrire mũthuri wĩho ũgwĩtwo Senator Kibiru. Mararĩ ndũgũ na ndũgũ nene. Ũrĩa macindanaga nake Kĩrĩnyaga Central, ũrĩa wĩkuo mũhecimiwa Gĩtarĩ, ũmũthĩ ũyũ marĩ o ndũgũ. Koguo nĩkĩo kĩratũma ngwĩre Karaba ndararĩ mũndũ wa kũiga marakara kana gũkua maũndũ maya na njĩra nene. Nĩ ũmwe wa arĩa maretĩkĩtie, maretĩkanĩtie na thimũ ĩrĩa yugaga ma gũkũ thĩ mekwenda gũkuo na mũgoto, nĩgetha waigua maritũha we no gũtinia magwe Magatuĩka. Na wĩthiĩre, ti gũtinda ũkuĩte na cuma. Cuma ĩyo nĩ ĩgũkũrĩa mũtwe. Koguo kuo maũndũ na mũgoto, nĩgetha wa matuĩka wĩke atĩa? Wĩthiĩre. Na nĩkĩo gĩatũma njuge ndĩ confident atĩ ndiũĩ, tondũ ndikĩũĩ mũno, no gwĩkorwo na mũndũ wa thĩ nĩ wa thĩ, no ndirĩ mũndũ ingiuga atĩ macindanaga na Karaba na ũmũthĩ ũyũ nĩ matũragio thũ na Karaba, kana njuge mũndũ ũcio atĩ no aremwo nĩ gũthiĩ mathiko ma Karaba atĩ tondũ nĩ araigua gũconoka. Ndikuona, ndikuona, and I would be very interested kũmenya ũcio ũngĩtuĩka no aconoke gũthiĩ kũhurũkia Karaba atĩ tondũ nĩ araconoka. Gũtirĩ ona ũmwe, tondũ kuma county government ĩrĩa Karaba agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ oversight, ndiaiguire mbara yao na mũndũ kuo. Wathiĩ parliament, ndiaiguire mbara ona ĩmwe na mũthuri ũcio thĩinĩ wa parliament atĩ Karaba ũrĩa ũrarĩ senator wanyu nĩ ekire, tondũ nĩ tũngĩakĩrirwo arĩa twakĩingĩrire thutha wake, no ndiaiguire kaũndũ ona kamwe ta kau. Twaiguaga o wega wake, twaiguaga o ũrĩa arahotete kũ manage department ĩyo ya education, tondũ akĩrĩ mwarimũ nake na nĩ athomithĩtie thukuru nyingĩ ciĩ gatũ, thukuru ta Kĩanyaga, thukuru ta Kagumo, na no akĩigua twakĩrĩ onake kũu Jegas. Koguo na nĩ arĩ mũnene wa Kenya Secondary School Heads Association kwa ihinda iraya mũno. Koguo nĩ mũndũ ũkoretwo gĩthomo-inĩ na njĩra nene, na nĩ acontributĩte mũno harĩ sector ya gĩthomo. Okay. Tũkuga Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amũhe kĩhurũko gĩtathiraga, na Ngai enda ihinda ritũ rĩakinya no tũgakora Karaba na no tũgathiĩ na mbere na kwaria na ũrĩa tũraragia. Ũguo ndakwĩra niĩ ta nĩ arakoretwo arĩ ũteithio mũno harĩ niĩ, na andũ aingĩ no mage kũmenya, but Karaba was one of the mentors aithuĩ na mwanake wĩho wĩtagwo Mheshimiwa Wambugu. Nĩ mũrata, nĩ mũrata wakwa twarĩ nake thĩinĩ wa mbunge, na tũrĩ ũmwe wa arĩa mahotaga gũikarania na Karaba. Tũtikuga arĩa angĩ matiaikaranagia nake, no nĩ twaikaranagia na Karaba na akahota gũtwĩra maũndũ maingĩ, especially ma parliament. Nĩ ahotire gũtwĩra maũndũ maingĩ mũno. Niĩ ta niĩ, mwena wĩgiĩ kũrobĩ kũrobĩ gũthiĩ maobici ma thirikari kũria kĩna na kĩna na kĩna, quality ĩyo na skills icio nyingĩ ciacio ndacirutire gwa Karaba. Nĩ ndaiguaga ndĩ very encouraged thiĩte kwĩ director wa barabara, ngerwo, ngaigua ngĩrwo wĩra ũrĩa ũraruta, mũndũ ũrĩa twanona akĩruta wĩra ũcio kwanyu no Senator Karaba rĩrĩa arĩ MP na rĩrĩa arĩ senator. Ngaigua nani ndĩ na hinya mũingĩ mũno wa kũruta wĩra ũcio, na koguo no njuge na njĩre andũ a Mwea, mawĩra maingĩ twarutire na inyuĩ mĩaka ĩrĩa ndarĩ MP, mũmenye mentor wakwa ũrĩa watũmire hote kũgĩa na courage ĩyo ya kũingĩra maobici-inĩ arĩ Senator Karaba as my mentor. Okay. Tũgĩcenjia ngia, tũkĩambĩrĩria harĩa nĩ ũtwĩrire bũrũri ũrorete kwaga thayũ. Hihi nĩkĩ gĩgũtũma uge ũguo? Mbere reke njuge niĩ mĩaka yothe yakwa ngoretwo ngĩetha thayũ thĩinĩ wa Afrika, na nĩ njugaga ngauga thĩinĩ wa Afrika, to Kenya, kũndũ kũingĩ kwĩ ngahĩha kagũrũ gaka gakwa ganakinya kuo, kana nĩ Congo, kana nĩ Sudan, kana nĩ Djibouti, kana nĩ Ethiopia, kana nĩ Somalia, kagũrũ gaka gakwa kanakinya kuo, na ndanona mabũrũri mena thayũ mathiĩte ũguo makawakinya kwaga thayũ. Ndarora bũrũri ũyũ witũ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ indicator, kana maũndũ marĩa mareyumĩria kwĩyumĩria kwĩyumĩria, ũkona maũndũ maya mareyumĩria nĩ marorota gathĩna. Na ndakwĩra o rĩngĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgaya thayũ kũrĩ arĩa magĩtwo nĩguo, tondũ ndarora bũrũri witũ nĩ ndĩrona twĩna maũndũ mena indicators itarĩ njega. Marĩa mara ũrona magagũkĩra mĩaka ihoru ĩrĩa mũno nĩ ndĩ marĩkũ? Nayo nĩ nyonete President Moi. Ndingĩkĩaria mũno ũhoro wa President Kenyatta tondũ ndakĩrĩ mũnini mũno hĩndĩ ĩyo, mũnini mũno, no nĩ nyonete Moi na ngakĩona Kibaki, ngona Uhuru, no ndirĩ ndakinya kuona president ũkũrakara nĩ kwarĩrio mĩario nake akambĩrĩria kwaria ona mĩritũ makĩria. Ngambĩrĩria kwĩyũria ciũria igĩrĩ ithatũ, ngeyũria atĩrĩrĩ, president arakara tondũ nĩ arerirwo na nona thĩinĩ wa mũcemanio. President Kibaki anerwo maũndũ maingĩ, na we mwene maũndũ mamwe nĩ aragia, no akĩmaragio na itherũ rĩmwe akauga watu ambao hawapeleki watoto shule hao ni watu bure mavi ya kuku. Rĩu araria ũhoro wa mũndũ ũregire gũtwara ciana thukuru igathome na koguo nĩ arĩ gĩa tũhũ. Kaũndũ arenda mũndũ ũcio athome nĩgetha ahote gwĩka atĩa, no kona mũndũ ũcio ndarĩ na ũru enaguo. No mĩario ĩrĩa tũrona na president witũ nĩ ĩronania mũndũ wĩna kĩronda kĩnene mũno thĩinĩ wa ngoro yake, na ngakĩyũria atĩrĩrĩ, twĩna mwaka ũmwe na mĩeri ĩngĩhinga o 5 kana 4 tũthiĩ gĩthurano. Tũgĩkinya January rĩ, angĩkorwo na sign, tondũ ĩyo ĩho na nĩ ndĩrona ĩho yake ya kwaga gũkorwo akĩona tamu ĩngĩ rĩ, gũgathiĩ atĩa? Na ngakorwo ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mareyũria nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo taming ya president witũ, tondũ atangĩtuĩka tamed, bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ kĩonereria kĩrĩa aronania harĩa igũrũ nĩ kĩrakinya nginya na gũkũ thĩ. Ũkonaga ta rĩu nĩ ndĩronire kũrĩa gwitũ Mwea, heane example ya gwitũ Mwea tondũ ndikĩũĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ ũndũ wa example ĩyo ĩrathiĩ ĩkĩheanagwo njũru harĩa igũrũ. Ndĩrona andũ arĩa rĩu mambĩrĩirie gũcindana kana arĩa marĩ itĩ-inĩ, marenda itĩ, gĩtĩ kĩa Mwea for example, ona ũrĩa wĩkuo nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na andũ ake a protection. Goons. Nĩ ambĩrĩirie, rĩu nĩo magĩtagwo goons. Nĩ ambĩrĩirie nginya ũkonaga mũndũ nĩ arathiĩ athimage nginya andũ ake uniform, black, men in black. Atĩ makĩingĩra mũcemanio makaingĩraga marĩ mene mena mena thuti cia black nĩgetha ma create fear, tondũ nĩ monirio nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka kambĩni itũ. Na no njuge gacĩra kau wona twagera na ngona nginya ona arĩa angĩ matarĩ itĩ-inĩ, na o mũndũ o mũndũ nĩ arathiĩ akageria gwetha gakurubu gake, wonage mũndũ nĩ arakombora nginya ngari ĩiyũire anake maitũ, na ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno harĩ anake aitũ, nĩgetha onekage we nĩ protected. No ngeyũria kĩũria, ngeyũria atĩrĩrĩ, ngari ĩyo we wakombora wĩ mwethi wa kura, a Kabinga na arĩa angĩ nao mangĩkombora ciao rĩ, mũthenya ũmwe tũcemanie mĩcemanio ĩyo, we wĩna ngari ciaku cia anake me thĩinĩ, nani akwa me thĩinĩ, na ũrĩa ũngĩ nake na make, na ũrĩa ũngĩ mena make rĩ, ikĩrwo nĩ ciũmbũrane. Anake arĩa tũngĩte mũthenya ũcio kana mangĩgurario mũthenya ũcio nĩ anake igana? Mheshimiwa, ngũrie, hihi ũkĩaria ũhoro ũyũ wa aya mararehe ngunzi gũkũ thĩ marathoma kũrĩa igũrũ, hihi ũrenda gũkindĩra kũrĩ ũhoro ũkoretwo kũ makĩria kuma mĩrũrũngano ĩrĩa twambirie kuona 2024 na mĩrũrũngano ya last year, ũkona borithi magĩtwarana, kũrĩ na goons maratwarana na borithi gũtharĩkĩra arũrũngani? Ũrenda kuga ũndũ ũyũ nĩ sanctioned kuma igũrũ? Kĩhumo kĩa goons iria tũrona ihinda rĩrĩ kĩaumire gũkũ Nairobi, na kĩaumire hĩndĩ ya mĩrũrũngano, rĩrĩa thirikari ĩrĩa ĩkuo yageririe gwetha alternative way kana njĩra ĩngĩ ngũrani ya kũ deal na andũ arĩa marĩ mĩgomo-inĩ. Makĩrora makĩona wona matũma borithi nĩ gũkũmenyeka wega nĩ thirikari. Magĩikara thĩ na thirikari ĩrĩa ĩkuo ya kaunti, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkĩarĩtio mũno, nĩ ũhoro wĩkuo na nĩ wa ma. Magĩikara thĩ makĩona njĩra ĩrĩa njega ya kũdeal na andũ aya me mĩgomo nĩ kũmethera raia. Raia ĩno ĩheo, ĩthiĩ ĩgũrĩrwo mĩtĩ ya mĩcembe, ĩheo hinya atĩ ona ĩngĩnyitwo no ĩkũrekio, gũcoke gũkorwo na batalioni ya borithi ĩrĩa ĩrahana tarĩ kũmarũgamĩrĩra, nĩgetha rĩrĩa moka mĩgomo-inĩ, mbara yarũo nĩ raia kwa raia, mũingĩ ndũkuga nĩ thirikari ĩtũmire borithi, ĩkuona tarĩ andũ mokĩrire, mauga Gũtetera thirikari. Maũndũ mati bũrũri ndũgũthũka, bũrũri ndũgũthũka, tondũ nĩ makiuga bũrũri ndũgũthũka. No ti bũrũri ũtegũthũka, nĩ gũtũmwo matũmĩtwo moke nĩgetha marigĩrĩrie andũ aya maragoma, handũ ha thirikari ĩ address thĩna ũrĩa ũratũma andũ acio magome. Tondũ kũrigĩrĩria mĩgomo, njĩra ĩrĩa ya raithi mũno nĩ gũikara thĩ na kwĩyũria, what is the problem? Na problem ĩyo warĩkia kũmenya nĩ ĩrĩkũ, rĩu mũ address problem ĩyo, nĩgetha mũndũ ũngĩ ũngĩtuĩka no aragoma na problem iria mwauga nĩ ciatuĩka addressed, rĩu mũndũ ũcio nĩ akĩra nĩ akĩra nĩ auna watho. Na nĩ ũkĩoya mũndũ akiuna watho kũrĩa atwaragwo igoti-inĩ agagĩcirithio nĩgetha akorwo nĩ ekuohwo oho. No rĩu haha thirikari ĩkĩgĩa na ka practice kau atĩ o andũ maumĩra kũgeria kũgoma magatũmĩrwo andũ, o mageria kũgoma magatũmĩrwo andũ. Ũndũ ũcio ũgagĩthiĩ ũguo ũgĩkinya nginya ũteti-inĩ, atĩ ũmũthĩ ũyũ mũng'ethanĩro rĩrĩa wathondeka mĩcemanio yaguo, ũgakĩona nĩ yagĩtũmĩrwo andũ, atĩ nĩgetha gũtuĩkage atĩ nĩ andũ matarenda ũhoro wao, na ti andũ matarenda ũhoro wao, nĩ thirikari ĩyo na ĩke atĩa. Na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo na mchezo ũrĩa twĩtaga mchezo wa paka na panya, magagĩthakĩra andũ. Rĩu ta rĩu nĩ tũrona nĩ mambĩte gũtũtiga ithuĩ arĩa tũrĩ united opposition. Mĩcemanio itũ rĩu nĩ ĩrakorwo ĩyo ndĩrĩ na thĩna. Ndĩrĩ na Rĩu ngahĩha. Merekeire ningĩ anake aya nao ti a Sifuna na Babu Owino. Gwĩtwo Babu Owino. Rĩu ningĩ merekeire hau nĩgetha mame mamakio, na maramakio nĩgetha matigakinye hĩndĩ ya gũka majiunge na andũ aya angĩ, nĩgetha tũkorwo na bigger united opposition. Tondũ ũrĩa ndĩrona bũrũri ũyũ, ndirona na ndaikia maitho rĩngĩ no njage gũkorwo ngĩmenya wega, no ndirona bũrũri ũyũ harĩa ũthiĩte ũkĩgarũrũka. Attitude yaguo harĩ thirikari ĩno, ndirona tũgĩkinya handũ ĩkũgarũrũka. Nĩ kũragĩthiĩ ũguo makaugaga ĩ anga nĩ thirikari nĩ ĩharĩirie ĩna IEBC. Haha ndirona mũingĩ, numbers cia mũingĩ ikoragwo ihũrĩte kana ikautndu Any other thing, ona ũici ndũngĩhota kũiya wakura mũingĩ ũrĩ gũtua nĩ ũtuire. Nĩ Tondũ tũgũcokereria hau nĩguo ka- nĩ tũgũcokereria hau, no tũgĩcoka harĩa ha president, Ĩĩ. nĩ araugire aretereire mĩaka 3 atongoria ya mũng'ethanĩro mambate igũrũ mambie kwarĩrĩria gũcindana na issues na agendas cia gwaka bũrũri. Arona matirĩ na agenda, ona matirĩ na hakiri, arona kĩreke ngĩikũrũke hau maranjĩta. Na nĩ araugire nĩ tũkuonana. Is that presidential? That is not presidential. No reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndiũĩ president arenda tũgĩe na agenda ĩrĩkũ ĩngĩtiga ĩno tũrauga SHA ndĩraruta wĩra. Na nĩma ndĩraruta wĩra, tondũ nĩ tũmaũndũ tũingĩ andũ aitũ mekũbatara kũmenya twa SHA. SHA rĩrĩa yokire nĩ kũ encourage ya encourage mathibitarĩ na mandagĩtarĩ makorwo mena ugumu kana mambatambatie marĩhi mao, nĩgetha wathiĩ ũmũthĩ ũyũ na mũrimũ ũrona ũkĩrĩhio ciringi 100,000, ũgakĩrwo SHA nĩ gũkũrĩhĩra 20,000 kana 10, ũgakĩũria thĩinĩ wa gatagatĩ ka andũ aitũ nĩ andũ aigana mangĩhota kũrĩha balance ya ciringi 90,000, tondũ nĩ arĩhĩrwo 10,000 nĩ SHA. Ũgathiĩ akorwo nĩ thibitarĩ, andũ aitũ makerwo ĩ nĩ ũrwarĩte, na mandagĩtarĩ namo nĩ mega mũno rita rĩrĩ marathiĩ makomithĩtie andũ, magakĩrwo nĩ mũkũrĩhĩrwo gĩtanda, no ũkerwo mbeca cia thiri cia ndagĩtarĩ nĩwe ũrĩrĩhaga. Andũ aitũ magakorwo matingĩhota kũrĩha mbeca irĩkũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa mabũrũri maitũ na cikaro citũ, maharambĩ marĩa mekuo ma either mũndũ nĩ araremereirwo kũrĩha thibitarĩ kana nĩ arathire, nĩ arakuire ndarĩhĩte thibitarĩ, nĩ tũrendwo twĩke harambĩ, kana e thibitarĩ ndangiuma nĩ ũndũ nĩ anyitĩtwo nĩ kwaga kũrĩha, kana ona angĩ marakuĩra mĩciĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Niĩ haha ndĩ nĩ ndĩramenya ndĩna kanyamũ ndĩratũmĩirwo nĩ mũrata wakwa ũmwe athiĩte chemist agetio ndawa cia 5,000, na ndarĩ nacio, akandumĩra nĩgetha ahote gũtũma kũmenya ũrĩa ngwĩka. Rĩu tũgakĩra president SHA ndĩraruta wĩra. Angĩkorwo SHA president ndarona ĩyo ĩrĩ agenda, no tũkiugire we ndaramaka, tondũ SHA already ciringi birioni 104 nĩ marĩire na Adani, we agakorwo nĩ areciria nyamũ no ĩreka atĩa, no ĩraruta wĩra. Angĩkorwo president rĩrĩa twamwĩra civil servants ciĩna thĩna wa pay slip nĩ ũndũ wa maruta marĩa me thĩinĩ wa pay slip ĩyo, wa na mbere. Kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩa mũndũ athiĩ kũrĩma mũgũnda, ndathiaga kũnyita mũgũnda ũrĩ wothe, ũthiaga ũkanyita icembe gwa icembe na mũgũnda ũcio nĩ ũgakinyanĩria. Koguo na maendeleo to nginya ũnyite maũndũ mothe, no ũthiĩ ũnyitĩte kanini kanini, andũ ũmahe burden nini nini, pay slip ĩyo ĩthiĩ yongererekete o ta ũrĩa naguo mapato ma bũrũri marongerereka. Koguo o ũrĩa ũratinia pay slip, ũgakorwo nayo noguo ĩrongerereka mwena wa gwakorwo left nĩ kuongerereka, right nĩ kũnyihanyihia, ũreka atĩa, agakorwo andũ acio matirabirũ. Angĩkorwo president arĩa araigua tũkĩmwĩra ciana citũ cia university model ĩno ĩkuo ndĩraruta wĩra wega, na nĩ auge ĩyo ti agenda, tũtikĩũĩ agenda nĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo president tũramwĩra ciana citũ nĩ ikuire na nĩ ciũragirwo mũno, na nĩ tũraigua maũndũ ma magigi rĩrĩa tũraigua nginya mbĩrĩra na gũkũ Kericho andũ nĩ mathikirwo andũ 14, na tũtiramenya nĩ arĩkũ mathikĩtwo kuo, tũtiũĩ kana nĩ ciana citũ ningĩ irawathikirwo kuo, na agenda ĩyo ĩcoke ĩthiĩ ũguo ĩkue, na president no arauga andũ aya matirĩ na agenda. Angĩkorwo nginya rĩrĩa tũrauga ciana airĩtu ta arĩa moragĩirwo kũrĩa Ngomongo, nĩ gwĩtagwo Ngomongo? Kware. Kware Moremu, rĩu ũcio cira nĩ wathirire, ona ndũiguaga rĩngĩ nĩ wekire atĩa. Angĩkorwo maũndũ macio mothe tũrauga na arauga ti agenda, angĩkorwo rĩrĩa tũramwĩra rekei twĩharĩrie nĩ ũndũ wa mbura ici iraura, tũkoragwo twĩharĩirie atĩ mbura tũtigae gweterera rĩrĩa mbura yaura tũkaigua ciana andũ aitũ 200 nĩ makua na makua nĩ ũndũ wa kaũndũ tũngĩrarigĩrĩirie. Angĩkorwo ĩyo ti agenda, angĩkorwo president ndaraigua agenda itũ tũkĩmwĩra tiga kwendia shares cia maũndũ nyamũ iria irathondeka mbeca thĩinĩ wa bũrũri witũ, akorwo nĩ ta kũrĩa Mwea tũkamwĩra tiga kwendia Mwea Rice Mills nĩgetha tũhote kũhe nyamũ ĩyo ĩheo arĩmi, nĩgetha mbeca iria yonaga icoke kũrĩ arĩmi. Angĩkorwo ndawona maũndũ maya marĩ agenda, tũtikĩũĩ agenda ĩrĩa ĩngĩ angĩenda. Tiga no tugire agenda ĩrĩa rĩu thutha wa kũmwĩra ma agenda macio mothe, tondũ ndaraigua, rĩu agenda ĩrĩa ndigaru nĩ ĩmwe ya kũmwĩra we wĩ one term na tũgũkũruta. Na marũrũ, tondũ maya mangĩ mothe nĩ ũregire gwĩka atĩa? Ingĩ niĩ president ingĩikarĩte thĩ ngamwĩra, ta rehei twa agenda tu twanyu tuothe, ndĩkarore kamwe gwa kamwe gwa kamwe gwa kamwe, nĩgetha hote gwĩka atĩa. No rĩu kĩrĩa tũrona rĩ, handũ ha gwĩka ũguo rĩ, nĩ gwĩka kaũndũ karĩa getagwo na Gĩthũngũ kũ assume business as usual, atĩ transactions irathiĩ na mbere ta gũtarĩ kaũndũ kara happen. Twathiĩ twarora nginya budget iria iroka, handũ ha budget ĩrĩa ĩratwarwo akorwo nĩ ta supplementary, ĩkorwo nĩ budget ya gũtwara mbeca thĩinĩ wa mathibitarĩ, kana mbeca cia gũthiĩ kwandĩka ciana citũ iria ciĩ itũraga irĩ ciĩ kandarathi cia JSS, eh? Ciana icio itũraga kandarathi, wonage mwana nĩ wa university na araheo ciringi 12,000, ndarĩ aheo nginya terms of service, ndarĩ kĩndũ ta house allowance, 12,000 nĩcio araheo. Na nĩkĩo ũrona ciana ici citũ ikĩambĩrĩria gwĩka maũndũ nginya ma kwĩyũraga, tondũ mwanake ararora 12,000, acompare gĩthomo kĩrĩa athomete na expectation iria enacio. Aingĩ ao makona ona megũtũra matarĩ mahikania, kana ona meyũrage, tondũ matikĩũĩ ũndũ mareka. Handũ ha twambe tũrore ga supplementary budget kana budget ya gũtwara ya gwĩtĩkĩria ciana cia JSS itangathirwo muthenya ũmwe ciothe nĩ ciatuĩka absorbed by TSC, rĩu othe megũkorwo mandĩkĩtwo permanently. Rĩu twamba tweka ũguo rĩ, ona kaba tũrũgamie project imwe cia development mũno makĩria, imwe iria tũratangatha nĩgetha tũkenie andũ. O wathiĩ kũndũ ũkaigua rĩngĩ president nĩ atangatha project ya mirioni 500 kana 1 birioni, ũkona twĩna ambition, tũrarũgĩrĩra maũndũ o rĩrĩa maũndũ mamwe na gũkũ thĩ no kuo no kũbutha marabutha, no kũra marora. Na nĩho ũiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ, president agĩrĩirwo nĩ kũturia ũrĩa ũiguaga, tuliza boro, tuliza ball, tuliza ball, amba ũturize ball, wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya itareka wega? Nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka? Akorwo nĩ cai ũcio ũnyuagwo State House wa 1 birioni rĩ, akorwo ũnyuagwo wa 1 birioni rĩ, wambe ũrũgame. Akorwo nĩ deputy president, erwo nawe nyihanyihia thabarĩ ciaku, tiga ũhoro ũcio wa maũndũ maingĩ marahũthĩra mbeca nyingaingĩ nyingĩ. Tuonage president aretia 10 birioni hakuhĩ atĩ cia kũrani State House, ũkarigwo what is it for. Mbeca icio ciĩrũ ciothe ciambe irũgame, nĩgetha twambe tũrĩkie maũndũ ta maya ũraigua ngiuga ma kwandĩka ciana citũ. Let me ask you a question. Angĩkorwo nĩ tũrahota gũthiĩ tũgatinia civil servants mbeca cia gũthiĩ gwaka nyũmba matoĩ Affordable kana nĩ housing. Aingĩ ao matigacikara. Let's be honest, aingĩ ao matigacikara, tondũ rĩngĩ mũndũ ona ũrĩa ũratinio mbeca icio rĩ, nĩ mũndũ rĩngĩ wa mĩaka 50, atigairie mĩaka 10 aritae, na arĩkania na space slip, maũndũ make mathira, nĩ meka atĩa? Mathira. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrahota kuoya mbeca ta gũtinia mbeca icio tũgathiĩ gwaka manyũmba rĩ, kana tũgeka kĩndũ gĩtagwo securitization, nĩgetha twĩke maũndũ mamwe marĩa tũrona magĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, twagĩte gũcaria mbeca njiganu cia kuga gĩthomo nĩ free kuma standard one, grade 1 nginya university nĩkĩ? Karĩ mbeca cigana kĩrĩa kĩngĩtũma tuge atĩ rĩu nĩ twarũgamia maũndũ marĩa mothe twĩ namo, tũkwamba kuga mbeca iria tũreka securitization, tondũ icio nĩ mbeca irauma rĩngĩ maguta-inĩ, tũgakomba mbeca, ka tũtangĩkomba, tuge nĩ twakomba cia gĩthomo nĩ the next 10 years, atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgeka atĩa, ũkarĩhwo na ndururu, nĩgetha rĩu rĩ, ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, twambe tũkorwo nĩ twakũria kĩndũ gĩtagwo human capital itũ, ĩkorwo nĩ yeka atĩa, nĩ yakũra. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ũrĩa kũhana nĩ atĩ, onakorwo ciana nĩ irathoma, ciana iria ciũragĩra ciĩna knowledge nyingĩ nyingĩ nĩ wagi wa kũhota gũthiĩ na mbere nĩ ciana nyingĩ mũno. Kana mwana rĩngĩ agakinya form 4, no arora family yao akona ona angĩthiĩ university, family ĩyo no gũthĩnĩka ĩgũthĩnĩka, koguo reke niĩ ngarute wĩra wa gũkũbia, kana ngarute gũkũbia nĩ gũthiĩ kũngania mũcere ũrĩa warĩkia gũthĩo, kana ngarute wĩra ũngĩ handũ ha mũciari wakwa eke atĩa. Ũkarigwo kaĩ o thirikari ĩtangĩciria ĩcirie gĩthomo gĩkĩ twaheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ gĩa tũhũ gĩa primary, Uhuru oka atũhe gĩthomo gĩa secondary gĩa tũhũ, kai president nake atangiuga nĩ ongerera gĩa university nakĩo gĩkorwo gĩ gĩa tũhũ, nĩgetha tũkumagie Kĩbakĩ nĩ ũndũ wa primary, Uhuru nĩ ũndũ wa secondary, nake ũyũ wĩkuo nĩ ũndũ wa university. Nĩ arona ta tũkamũkumia nĩ ũndũ wa Nyũmba iria araka? Nĩ arona ta tũkamũkumia nĩ ũndũ wa ũrĩa tũreka maharambĩ ma SHA? Nĩ arona ta tũkamũkumia nĩ ũndũ wa models ici nyingĩ nyingĩ arekĩra? Nĩ arona ta tũkamũkumia nĩ ũndũ wa ũrĩa tũraigua o twathi sector ĩno ena shares, athi gũkũ ena share, mĩgũnda gũkũ enayo, gũkũ enayo, gũkũ enayo, ũkarigwo ona tondũ arakĩrakara rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya? For example, marerwo nĩ mũndũ ta Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, people's deputy president, nĩ marĩkũ arerwo matarĩ mo? Handũ ha tũcokerie, tondũ no ngene mũno president angĩthiĩ oe kameme auge, ũraugire ndĩ na mũgũnda Kware na ndirĩ, ũraugire ndĩ na mũgũnda Kilgoris na ndirĩ, ũraugire ndĩ na kĩna na ndirĩ, ũraugire njĩkĩte na ndiĩkĩte. No rĩu kĩrĩa tũraigua nĩ mauya akauga maũndũ marĩa ekĩte, rĩu nake agacokia na irumi akiugaga ĩthiĩ maũndũ maingĩ ona tũtangĩenda kũgweta. Kwĩna andũ marauga hihi president nĩ kũnoga anogete makĩria nĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na akĩruma Gachagua araruma mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ arona ta mamũtigĩte. Ũguo nĩguo kũrĩ na to mũingĩ wa Mount Kenya. President nĩ gũtigwo atigĩtwo nĩ andũ aingĩ, na nĩkĩo ndakwĩrwo rĩngĩ ena kamweke ga gũikara thĩ ecũranie, tondũ rĩrĩa arathi kuga kwĩra mũndũ kuga kũrĩ andũ amwe mena nda nene ona mararĩa mekage atĩ mena ngingo nene nene, ũmenye araruma mũndũ ũcio na rũrĩrĩ rwao. Rĩrĩa arathi kuga ndaramenya kana amwe marenda kũrũgama women rep, kĩu nĩ kĩrumi he mũndũ na kĩraruma gĩkaruma andũ ao. Rĩrĩa arathi kuga amwe matũrĩte thirikari-inĩ na matirĩ meyakĩra nginya barabara ya gũthi kwao, arĩ o karumi araruma mũndũ ũcio na akaruma andũ ao, tondũ nĩ arona andũ aingĩ nĩ mamwehereire, na nĩkĩo harĩa akinyĩte rĩu ngwĩciria nĩ state, nĩ state ĩtarĩ njega, na nĩ kwenda mahoya, nĩ kwenda mahoya o ũrĩa ahũthĩrire kanitha gwetha kura cia 2013. No hoe president witũ acoke oho kanitha-inĩ amere rĩu ndĩrenda mwambe mũhorere nĩgetha nyambe horerwo kĩongo hote gũtongoria bũrũri ũyũ itarĩ na marũrũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka bũrũri ũtongorio na marũrũ, no ũrĩgĩa thĩna na no kwĩgĩa thĩna. Na nĩkĩo ũiguire o harĩa mbere ngwĩrire indicators iria ndĩrona ti indicator njega. Ndĩrona indicator cia bũrũri rĩu ũratongorio na mathirĩ na marũrũ. Korwo president, rĩrĩa president aririe rĩa mbere na ngĩkĩigua atongoria aitũ ma makanitha mamũtara na kũmwĩra, we wĩ mũtongoria, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria, ndeciragia nĩ egũkira. No rĩrĩa ndĩraiguire acokera ũndũ ũcio mũthenya wa ira, tugaga mahĩtia ti mahĩtia, mahĩtia nĩ gũcokera. Na rĩu no ngũrie rĩrĩa matuĩka nĩ macokerwo, rĩu no ũkona hena kaũndũ makĩria wa karĩa tũreciria. Ngũrie mheshimiwa, tondũ we ũmwe wa andũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha thayũ mabũrũri-inĩ matiganĩte, na nĩ hakoragwo na mũndũ ũrĩa we wekona rĩ, nĩ watwĩra mheshimiwa Karaba ahurũke ũhoro, nĩ arahotaga gũikaria andũ thĩ akamera, ikara haha mheshimiwa, nawe njĩra ti ĩno. Atongoria a kanitha nĩ maria, Kenya Episcopal Conference, kĩũngano kĩa athikabu a Gatoreki nĩ marĩtie, kũrĩa PCA nĩ tũiguĩte nĩ marĩtie, nĩ tũiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Ole Sapit, mũtongoria wa ACK nĩ arĩtie, na president nĩ athiĩte na mbere na gwakĩrĩria mĩario ĩno na nĩ arauga mũtinya matinjiguĩte nĩ ngũthiĩ na nũ ũkũingĩra harĩa rĩu kũmwĩra, ĩhĩ mũnene, rĩu ũtwarĩte bũrũri irima, nũ ũkũmwĩra? Thĩinĩ wa macio mothe ũmenye tũkĩrĩ ona Ngai, na Ngai ndatũtiganĩirie na ndangĩtũtiganĩria. Na ũrĩa ingiuga no nĩ atĩ president no age gũkorwo agĩthikĩrĩria atongoria a kanitha, tondũ nake nĩ oĩ ũrĩa akĩmekire agĩka campaign cia 2022, na nĩ oĩ ũrĩa amahũthĩrire, na nĩ oĩ rĩu nĩ memenyete na makamũmenya na makamenya rĩngĩ matigũthiĩ raini ĩmwe. Koguo araigua makĩaria akamona me kĩndũ kĩngĩ, ti kĩrĩa onaga hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ekaga campaign. Rĩu aramona me kĩndũ kĩngĩ, na njuge atongoria aitũ a kanitha matiagĩrĩirwo nĩ kũnoga, nĩ athĩnjĩri Ngai, Ngai nĩ amaiguaga. Wona wona arega kũigua kiugo kĩao kĩa Ngai ndehĩtia. Na Ngai no tũkiugire ũcio ekaga ũrĩa ekwenda. Na njĩre nginya arĩa marigicĩirie president nĩ matige gũkenerera. Ndaiguire mũndũ ũngĩ agĩkenerera ũndũ ũcio mũno. Ona wakiri ũngĩ ũrarĩ handũ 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 mũtambo-inĩ wa kĩmohoro, na ngona nĩ arenda gũtua ũndũ ũcio ti ũhoro mũru ũguo president areka. No niĩ reke njuge atĩ mũtongoria athuragwo nĩ ũndũ nĩ akoretwo ethurĩte gatagatĩ ka aingĩ. He kĩndũ twĩtaga wisdom. Wisdom, quality number one nĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria, atĩ niĩ ndĩ Kabinga, ndĩ mũthuri ũguo, ndĩ mũthuri, ona ngĩonaga arĩa tũracindana nao nĩ mambĩrĩria kũgĩa na anake ma kũhũra arĩa angĩ, niĩ ndĩ mũthuri ngauga niĩ ndigwetha a kũhũrana, ngũikara na wisdom yakwa, ngũikara na kĩhoto gĩakwa, na ndirĩ andũ ngũthi gwetha. Atĩ niĩ ndĩ Kabinga, ta rĩu nĩ ndĩronire gwĩ kaũndũ karathiĩ na mbere ma constituency maingĩ arĩa matũsupportaga, ũkona mũndũ nĩ arathiaga akĩandĩka rĩtwa rĩaku akauga kaba Kabinga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa anaruta. Gũgakĩgĩa na ngurubu ya andũ arĩa tũracindana nao, angĩ nao magokaga na mburaci ya gũka magĩtharagia magĩtharagia magĩtharagia. Anake akwa makanjĩra rĩu reke igĩtitimũrano, ngamera ĩhĩ, reke arĩa maratharia matharie, tondũ niĩ ndĩ mũndũ kwenda kũiga thayũ, na ndĩ mũthuri ũguo, ndĩ mũthuri ngĩaga kũiga example harĩa andũ aya tũracindana nao no mage kĩonereria. No nyende ona tũgĩcindanaga nao magekaga ciĩko iria cio mararora mũthuri ũyũ ũrĩa areka, makauga ya na ng'ania ndareka ona, nĩgetha magĩe ona kaũndũ mangĩthoma thĩinĩ wa ũtongoria. Na nĩ tũrathiĩ tũkĩmentaga ciana ici, na nĩ ndĩrakena mũno. Aingĩ ao nĩ maroka nginya kũrĩ niĩ makanjĩra rĩu nĩ ngũrorete, nĩ nguonete, na nĩ ngwenda gũkoragwo ngĩkũrũmĩrĩra nĩgetha ngĩgakinya ihinda rĩakwa rĩa ũtongoria. Ndĩraria ũhoro wa Gen Z aitũ. Ta rĩu nĩ harĩ mwanake mũnini mũno ũraugĩte nĩ ekwenda kũrũgama kũrĩa gwitũ Mwea wa kũndũ gwĩtagwo Kĩũmbũ, mwanake wĩtagwo Kuria. Na mwanake ũcio nĩ angorire gwakwa mũciĩ na akĩnjĩra nĩ araugĩte nĩ arenda kũrũgama, na nĩ ambĩrĩirie, nĩ arakoretwo ahũthĩra mbeca na cia kũrũgama, no nĩ arakiririe arona ndeharĩirie kĩũtongoria, na nĩ ekwenda ngorwo ngĩmũtara nĩgetha ihinda rĩakinya akorwo ena ũkinyanĩru wa kũhota gwĩka atĩa? Kũrũgama. Na ndĩramwĩra mwanake, korwo ũguo nĩguo andũ aingĩ mekaga, no mateithĩke mũno. Kũrora mũthuri ta niĩ ũgoka ũgaikaraga thĩ naniĩ, ngakũhe maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa ndaneka. Akorwo nĩ bills ndanatwara parliament, ngakuonia ndacitwarire atĩa. Akorwo nĩ mũcere ndanatũma wongerereke thogora, ndekire atĩa nĩgetha wongerereke. Akorwo nĩ ta barabara, ta iria ta barabara iria ciothe irakwo thĩinĩ wa Mwea ũmũthĩ ciothe, 183 kilometers, mũtongoria ũrĩa wĩkuo kana mũjumbe ũrĩa wĩkuo Mwea nĩoĩ ndarĩ ona ĩmwe arĩrĩirie. Nyitĩrĩrwo hau thĩinĩ wa mwecimwa mbunge. Twambe tũikĩrio hanini, tũgũcokereria hau ũtũtarĩrie, tondũ nĩ irakwo nyingĩ bũrũri wothe, na kũrĩ andũ marauga ciahĩtũkĩtio imwe na ciahĩtũkĩtio nĩ thirikari ĩrĩa hĩtũku, O, nĩ no arĩa ngũcokia. marĩ ho marauga ĩhĩ nĩ ithuĩ. Nĩ ngũcokia. Nĩ tũkũria ũhoro ũcio, na ningĩ tũrore nĩ twĩrĩga kuona mwecimwa Jeremiah Kĩoni acerete mũciĩ kwa mwecimwa Rigathĩ wa Gachagua tene. Very well. Marahanaga maĩ na maguta matirahutanagia. Ũtwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũgũceria. Mwĩroreri, tũgũikĩria o hanini tu tũrũge ithaa, tũgĩcokereria tũthiĩte na mbere na mwecimwa Kabinga wa Thayũ, arĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Mwea, na no arathiĩ na mbere na gũgĩtongoria mũingĩ mwena ũcio iturwa-inĩ itiganĩte. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Mũikari wa Murang'a nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra ushindi. Thabuni ũrĩa gũtikaga ũkĩhenia nĩ gũthera. Aramithi ĩno tarĩki 26 March, Kameme FM na Ushindi Baso nĩ tũgakorwo na mũgithi mũnene ũrĩa ũkambĩrĩria Kabati, Keno, Sabasaba, Maragua, tũrĩkĩrĩrie Murang'a Town kũrĩa ũgatugwo na iheo matamata. Oho ũcanjamũrwo nĩ Zangale wa Troop and Dancer na ũcemanie na amaemerekia a Kameme kayũ ka mũingĩ ta Mzima Mzima, Mũthoni wa Wainaina na angĩ aingĩ. Na to ũguo tu, mbeũ njĩthĩ nao magakorwo na kĩhĩtahĩtano kĩa Ushindi Goal Post na Spin the Wheel kũrĩa makehotanĩra iheo mwaki mwaki. Ushindi mara thatha. Tũthiĩ tũgakene. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũndũ tanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria ngũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria thaa 2 cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka 2, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Nĩ ikereka rĩa mbere rĩu twathiĩ gũtiriha ndereti itũ na Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ, arĩ mũmbunge kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩwe tũrathiĩ na mbere tũgĩkĩaragĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tũtanaikĩria kũheanaga ngerekano ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma ũkũria na ũthii wa na mbere na ambunge arĩa marĩ kuo makĩria, tondũ tabarĩra ici kũingĩ kũrĩa irathiĩ na mbere nĩ kũrĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ marathiĩ na mbere mũno gũkihĩra atĩ nĩo macithugundĩte, onokorwo kũrĩ andũ marauga ici imwe ciahĩtũkĩtio. Tabarĩra ĩno ya Kiambu Road yahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na gatagatĩ ka mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere. Reke twambe tũhũthĩre example ĩyo wagweta. Mwaka ũmwe mũthiru, expressway ya gũthiĩ Kiambu nĩ yakorirwo yatangathwo, na yatangathwo tũtanaikarakara nĩ yacokire gĩkanjo, tende gĩkanjo yambe ĩkanjo nĩgetha ĩcoke ĩtangathwo rĩrĩa ĩkũgĩa na nyamũ ĩtagwo political mileage, tondũ harĩa yatangathĩirwo rĩ, rĩu ũrĩa wĩkuo ndangĩonire, ndangĩahotire gwĩka atĩa, kuoya mileage. Koguo rĩu expressway ya gũthiĩ Kiambu, thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩngiuga nĩyo ya mĩrehe, ĩgũkorwo ĩkĩhĩtia, tondũ ũyũ nĩ wĩra warĩ mũharĩrie nginya ona ũgakinya hĩndĩ ya gũtangathwo, no ũkĩamba kũrũgama nĩgetha mileage ĩke atĩa. In the same way, kana na njĩra o yoyo, nĩ ngwenda gũkwĩra, ngwĩra ngũheana na example ya gwitũ Mwea, na ndĩraria ndorete andũ ma gwitũ Mwea, ona ngĩmenyaga mũmbunge witũ onake no arathikĩrĩria, atĩ niĩ rĩrĩa ndaingĩrire Mwea, ndakorire Mwea wĩna kilomita 4 cia barabara. Mwea yothe? Mwea yothe. Constituency. Tiga barabara ici cia gũthiĩ Meru na Embu, tondũ icio tũtigĩcitaraga. Barabara iria iracabu Mwea ciarĩ 4 kilometers kuma Ngurubani gũthiĩ Mwea. Ngiuma Mwea nĩ twakorirwo tũdesign-ĩte na nĩ gũikara thĩ na mũbango. Ah, gũikara thĩ na mũbango na wĩra nĩ ũkwenda mũbango. Tũgaikara thĩ na mũbango, ngamba gũikara thĩ na andũ akwa tũkagĩa na networking ya barabara iria ndĩrenda gũthiĩ kwarĩrĩria. Ngagĩa na kaũndũ atĩ ona thiĩte ngaikara thĩ na engineer wa barabara, ndamũrutĩra mandĩko marĩa niĩ nyandĩkĩte atĩ ndĩrenda barabara ĩno ĩthiĩ hana nĩ ũndũ wa gwĩka ũna, ndĩrenda barabara yume Kandongu ĩthiĩ Karira nĩ ũndũ wa gũserve Karira hospital, ndĩrenda Karira barabara yume Kutus ĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marauma Kutus gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ hospital, ngamũiguithia akauga ona ndarĩ ũndũ ũngĩ, barabara icio cia Mwea nĩ ikũhĩtũka. Na barabara icio ciothe ingĩtiga nĩ ciarĩhĩrwo nyamũ twĩtaga 10%, 183 kilometers of roads ciarĩhĩrwo 10% rĩ, nĩ kuonania barabara ĩyo nĩ yahĩtũkio nĩ thirikari, barabara ĩyo nĩ yaheo contractor, tondũ gũtirĩ barabara ona ĩmwe itangĩkwĩra na marĩtwa, ngwĩre ĩno ĩhetwo ng'ania, ĩno ĩhetwo ng'ania, ĩno ĩhetwo ng'ania, ĩno ĩhetwo ng'ania. Kĩrĩa gwekire na andũ aitũ rĩu ndĩmahe ũtheri, rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire ndĩateng'erire kũrĩkia mawĩra macio, yambire gũikara, nĩkĩo tũraikarire barabara imwe igaikara mĩaka 3, nĩgetha harĩa ikwambĩrĩria ciambĩrĩrie tarĩ ũndũ mwerũ weka atĩa. Wambia. Woka. Ta rĩu akorwo nĩ ta barabara ĩho ya kuma handũ hegwĩtwo Kandongu ĩgerere handũ hegwĩtwo Nyaikũngũ, ĩthiĩ handũ hegwĩtwo Kĩũria, ĩthiĩ Ngũka, ĩthiĩ Ndorome, nĩgetha ĩthiĩ Karire, so ĩthiĩ harĩa handũ hegwĩtwo Mũthigiti. Harĩa ndamĩtigĩire nĩ handũ hetagwo Kĩũria, na ĩraikarire handũ hau for 3 good years. Mwaka ũyũ nĩrĩo ĩrambĩrĩirie rĩu kũnyogonda ĩrorete kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Ndaraca na ndaraca yarĩ pati ya barabara, ndaraca ĩho ĩtwĩtaga, tũmĩtaga ndaraca ya Karira, yarĩ ndĩhĩre onayo. Nĩ hĩndĩ rĩu ndĩronire mweri mũthiru tũragita twambĩrĩria gwĩka atĩa, gũka nĩgetha gũtuĩke mũmbunge ũrĩa wĩ kũu nĩ areka atĩa. No nĩ wĩra wambire kũrũgamio, andũ aitũ makahera mĩaka 3 handũ ha mangĩarĩkirio. Warũgamirio hena agenda. Hararũgamio na agenda ya rĩrĩ, thirikari ĩyo ĩkuo yathire, ithuĩ arĩa twathire rĩ, nĩgetha tũkunĩkĩrio gũtikanatuĩke nĩ ithuĩ twarutire wĩra ũrĩkũ. Wĩra ũcio barabara ta ĩyo ĩngĩathirire tene na economy ĩrĩa tũngĩcĩvĩte nĩ nene, na mĩoyo ĩrĩa onayo tũngĩcĩvĩte ya andũ arĩa mathiaga Karira hospital maumĩte Ngurubani kana maumĩte mĩena ĩngĩ ya Mwea nĩ nyingĩ. No rĩu tũkamba kũherithio mĩaka 3 nĩgetha credit ĩthiĩ kũrĩ thirikari ĩrĩkũ. In the process kana gatagatĩ-inĩ o kau rĩ, ga kwamba kwaga kũrĩkia mawĩra maya rĩ, barabara imwe citũ ona mbeca nĩ gũkinyĩra igakinyĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ ũgũka. Na ndĩrahũpa nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ njũĩ kũrĩa ndacirutĩte. Kũrĩ barabara ta ĩngĩ yumĩte handũ hetagwo Mũrũri, ĩgathiĩ handũ hegwĩtwo Rumandĩ, ĩgathiĩ Ngucue, ĩgathiĩ Mahiga-inĩ, ĩgathiĩ handũ hegwĩtwo Kĩanũgũ, nĩgetha ĩthiĩ Kĩũmbũ. Barabara ĩyo mbeca nĩ cieheririo ikĩamba kũhũthĩka na kũndũ na kũndũ kũngĩ. Barabara ĩho ya kuma handũ hetagwo Kĩrwara gũthiĩ Ng'othi gũthiĩ Kĩnyaga, nĩgetha ĩthiĩ Kang'aru, na ĩrĩa ĩngĩ ĩthiĩ Kagio, na ĩrĩa ĩngĩ ĩthiĩ kwa B, ĩyo mbeca nacio nĩ ciambire gũthiĩ. Rĩu kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria twatigire na bara na project iria twatigire nĩcio rĩu iteng'ereirwo na athara ĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda point ĩno ũnyite na andũ aitũ manyite wega. Athara ĩ haha, thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩratwara mbeca njerũ kũndũ kũngĩ, nĩwanyita, ĩgatwara kũndũ kũngĩ, na kũu gwitũ makarehe mbeca cia gwĩka mĩrandi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthira tene. Rĩu andũ aitũ marona ta tũrateithio nĩ thirikari, no ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrongerereka thĩinĩ wa kĩ, tondũ ũtonga ũrĩa twatigirwo naguo nĩ thirikari thiru noguo ũroka kũhũthĩka. Nĩ gũcerithĩrio. No nakuo. Wacerithĩirio. Kũrĩa kũngĩ kũratwarwo rĩu mĩrandi mĩerũ, ũkaigua mũrandi wa bilioni 1, ta barabara ĩngĩ njerũ ndĩraiguire yatangathwo na gũkũ Gĩthumo, ĩyo nĩ barabara njerũ. Rĩu korwo mũmbunge ũrĩa wĩ Mwea, for example, no ahote gũthiĩ arĩrie kĩbarabara kĩmwe kĩa kilomita 50, no tuge thirikari ĩno gwĩ kĩndũ yatũrehere. No currently, na nĩ ngwenda andũ aitũ manyite ũhoro ũcio, nĩ gũthiĩ tũthiĩte athara, tondũ barabara imwe twaugĩte nĩ igwakwo kana ndatigire ciako ndirona igĩakwo. Ta rĩu barabara ĩyo, tondũ ĩyo nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩka, ĩyo ya gũthiĩ ya Karira nĩgetha ĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo handũ hegwĩtwo Mũthigiti, barabara ya kuma Haraka, ya kuma Karira gũthiĩ Haraka, ĩyo gũtirĩ mũndũ ũramĩgweta. Barabara nayo ndatigire na nĩ njiguaga kĩeha mũno nĩ barabara ĩyo, tondũ barabara ĩyo yarĩ priority, ya kuma handũ hetagwo Kĩmbĩmbĩ hathiĩ handũ hegwĩtwo Kajiji. Ĩthiĩ Togonye nĩgetha ĩthiĩ PI. Barabara ĩyo na andũ acio nĩ maheraga mũno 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 mũno. By now barabara ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ thiru na karwere nako ndaugĩte kaume harĩa Kĩmbĩmbĩ gathiĩ ũguo handũ hegwĩtwo Kangondo gathi kanyite Mũrũri. Barabara ĩyo nayo ĩkorwo ĩgĩthira. Barabara ĩyo na no ũkorwo ndĩgakwo tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wayo. Mheshimiwa, maũndũ Ũguo nĩ hathara tũthiĩte. Maũndũ maya rĩ, ugire nĩ agenda yarĩ ho gũcerithia warĩa mambe mariganĩre ĩcoke yũke hĩndĩ ĩrĩa kũgĩa na political impact. Na political impact ĩyo ĩroka rĩ, nĩ ya gũkunĩkwo maitho nĩgetha tũtikareherwo mbeca njerũ. Ithuĩ economy itũ ĩrĩa ĩrahũthĩka no ĩrĩa yarĩ kuo thĩinĩ wa mũcimu ũrĩkũ. Gũtirĩ No mũndũ ũrĩa ũgwakĩrwo bara ĩyo rĩ, nĩ ũkuona ta egũcenjia mũrũgamo wake wa gĩũteti one angĩkorwo nĩ twahutia rami rĩa mbere rĩ, Rĩu tũngĩcoka rĩngĩ rĩu nĩ tũkũhutia wegega. Macio tũtigagĩra rĩrĩ, tũtigagĩra arĩa matũheaga kura mamenye njamba ya wĩra nĩ ĩrĩkũ. Tondũ angĩkorwo Kabinga nĩ ahotire gũcaria barabara cia kũnyita wadi 8, wadi 8, kũndũ kũingĩ nĩ kwa wadi 5 na 4 na 3, Mwea nĩ ya wadi 8, no ngiuma Mwea gũtirĩ wadi ona ĩmwe itatigire mabuku-inĩ na barabara yao ĩkarĩ ho. Ona Angĩkorwo Kabinga nĩ ahotire kũruta wĩra ũcio nĩ kuonania nĩ oĩ harĩa athiaga. Ndĩraria ũhoro wa thirikari nene rĩ, tondũ nĩyo ĩgũcoka ĩrĩe ngumo ya barabara ici ciothe rĩ, nĩ ũkuona ta mũingĩ kũrĩa mĩako ĩno ĩkũgera ũgũcenjia hakiri yaguo kana ũgũcenjia hakiri wa ciao? Reke tuge mũingĩ ũrimũ nĩ wathirire thĩinĩ wa bũrũri. Andũ aitũ nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno, mohĩgĩte magakĩra nginya ithuĩ arĩa tũretia kura. Gũtirĩ ũndũ matarona na gũtirĩ ũndũ mataroĩ matarona. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ barabara ta ĩyo ndakũgwetera atĩ yathire ĩkĩrũgama harĩa kĩũria na ĩgĩkwama. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ barabara ya kuma Kutus gũthiĩ Kĩorugarĩ nĩgetha ĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ yambire gũkwakwo karwere kanini hau gagĩkwama mĩaka 3, rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ ĩrorete Kĩmbĩmbĩ. Andũ aitũ nĩ marona na makona atĩrĩrĩ, no to tũrĩtie ng'ombe na ng'aragu, ĩgakua nda yayo, ĩgakua na thĩna na thĩna na thĩna, o rĩrĩa yoka kũgĩa mwana nĩrĩo wambĩrĩria kũmĩhe kĩ? Mbureni. Na kana ũkĩmĩgũragĩra nginya irio cia kuma nduka-inĩ na kũrĩa kũngĩ, tondũ mwana nĩ aroka. Ng'ombe nayo ĩgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, iria rĩthondekagwo rĩrĩa ndĩrakua mwana ĩ, ti rĩrĩa ndaciara. Yaciara ĩkaga nginya iria. Nao arĩa mekuo makamenya ti kwega mweri 10 wa August next year, tondũ andũ aitũ nĩ ogĩ biũ. Na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra nĩ ndĩrera nginya andũ aya maretia itĩ. Nĩ thikangagĩrĩria rĩmwe ngaigua rĩrĩa mũteti ũretia gĩtĩ akauga nĩ gũkũ gwitũ nĩ mũrona tũtirĩ nginya barabara, nĩ mũrona tũtirĩ nginya kĩ, tũtirĩ nginya kĩ, niĩ ndaingĩra tũkagĩa kĩna. Njetagĩrĩra mũndũ auge atĩrĩrĩ, Mwea tũtirĩ barabara, ndaingĩra nĩ tũkagĩa barabara tondũ nĩ ngeka ũna na ũna na ũna na ũna. Niĩ njĩraga andũ ngamera rĩrĩa ndaugire nĩ ngũingĩra Mwea na nĩ ngũthiĩ gũtetera barabara na nĩ igakwo, na cingĩkaga gwakwo mũtikanahe kura cia 2022. Matinakĩhe kura cia 2022, no matiagire kũhe nĩ ũndũ wa wĩra, magire kũhe nĩ ũndũ wa kĩama, tondũ nani ndaregeire kĩama kĩrĩa ndonire gĩgũtũteithia. Rĩu rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ndaugire nĩ igakwo tondũ ndarĩ na kĩoneki. Nĩ ndatuĩrĩtie ngona Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa Ndia kwĩ barabara, Kĩrĩnyaga Central kwĩ barabara, Gĩcũgũ kwĩ barabara, Mwea nĩkuo gũtarĩ barabara. Ngiuga na ngĩra Ngai ũhe hinya wa gwatũra nginya metha atĩ tũngĩgathiĩ mbunge gũtuĩke kwĩ barabara ĩgwakwo Kĩrĩnyaga na itikũrehwo Mwea, ĩyo metha ĩrwatũka. Haya, tũgĩ No ũguo nĩguo ndekire, atĩ ndathiaga metha ĩkĩarĩrio ngauga twambe twĩkĩre ya Mwea, barabara yume kĩanda yambate, tondũ kũrĩa kĩanda nĩkuo gũtarĩ barabara. Tũcoke haha wauga wagire gũthurwo nĩ ũndũ wa kĩama na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kwa ihinda iraihu, no nĩ erĩga gũcenjia agĩtuĩka rĩu mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu, Jeremiah Kioni na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua maratũrĩte matekuonana rũheni. Ũyũ Rigathĩ akauga gaka nĩ kahurumbarũ gatune, nake ũyũ akauga aya marathikĩrĩria ground ndĩ ground ya raia, ithuĩ tũthikagĩrĩria raia. Gũkorwo makĩhũrana na njĩra nene mũno, no kiumia gĩthiru tũrona mũhecimu wa Kioni anyitĩte ngoima. Nĩ gwĩkagwo. Akaumagario nĩ mũhecimu wa Francis Kimemia. Ĩ, gwĩkagwo ũguo ĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kana? Gwĩkagwo ũguo ĩ. David na mũrũ wa nyina rĩ, nĩgetha mauge David athiĩ akarĩithia akarĩo nĩ hiti na kũu rĩ, Matirĩ handũ mainainĩtie mũtwe mageciria David nĩ agatuĩka king. Ah, Joseph. Nĩ ũririkana Yes, Joseph? Joseph, yes. Akĩendio. Joseph, ĩĩ. Akerwo athiĩ na kũu nĩgetha akagwage marima-inĩ na kũu kana agaikio marima-inĩ na kũu eh. Gũtirĩ handũ angĩecirie mangĩecirie Joseph no eke atĩa? Nĩ atuĩka kĩndũ. No agatuĩka mũndũ ũngĩmateithia nginya hĩndĩ yao ya ng'aragu, atĩ nĩwe ũkamaruta mathĩna-inĩ. Tondũ meonaga o nĩ andũ mena hinya, nĩ andũ matĩkĩte, kamũndũ gaka gũtirĩ kĩndũ Kauma mena nako. kĩo. O toguo tũraria ũhoro wa kamũndũ kau getagwo Gachagua ke mbunge, gũtirĩ kĩndũ karĩ nakĩo. Kau kaheo deputy president gacoka ka impeachwo. Rĩu andũ ta Kĩoni hĩndĩ ĩyo nĩ andũ anene, marona rĩu o nĩ anene na arĩa angĩ nĩ anene, no makariganĩrwo mwana anaharĩrio nĩ Ngai agatuĩka wa gũkũra rũrĩrĩ thĩna-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota kũmũnyenya kana kũmweheria. Na ihinda nĩ gũkinya rĩkinyĩte. Andũ acio amwe monaga Gachagua ta tangĩtuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ, makamenya nĩwe mũharĩrie nĩ Ngai wa gũtũkũra thĩna-inĩ. Ta rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, na ndanoria andũ aingĩ mayũrie kĩũria kĩu, harĩa tũkinyĩte na thirikari ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ rĩ, tutangĩrĩ na mũndũ ta Gachagua wa gũtwĩraga maũndũ. Ta rĩu andũ aingĩ ona mareterera o mũcemanio, o mũcemanio wa Gachagua, tondũ nĩ maramenya he kaũndũ tũkwĩrwo. Ta rĩu nĩ tũmwetereire mũno atwĩre andũ aya marathikagwo na gũkũ Kericho nĩ a, na nĩ tũĩ nĩ egũtũrehere, nĩ egwĩka research yake na nĩ ekuga atarĩ na guoya. Andũ aingĩ makoragwo na information makaigua guoya. Rĩu tũtangĩaheirwo nĩ Ngai tũheo mũndũ ta Gachagua rĩ, tũngĩrĩha? Tũtangĩaheirwo nĩ Ngai Gachagua rĩ, Ruto atũtwarithie ũguo atũtwarithie acoke rĩa kerĩ rĩ, tondũ nĩ aratwĩka ũrĩa aratwĩka rĩu rĩ, angĩahĩtirie acoke rĩa kerĩ, tiga nĩ rĩu tũragĩire na njamba ya gũtwĩra ũyũ mwamũcokia rĩa kerĩ nĩ mũkuona thĩna. Rĩu rĩ, ĩgĩkinyĩte hĩndĩ Mount Kenya andũ maka face kĩndũ gĩtagwo reality, na nĩ wega na nĩ tũrakena. Maka face reality ya kuga atĩrĩrĩ, njĩra maikia maitho na kabirũ marona mwerekera wa Ngai tarĩ ũrĩkũ, magakĩambĩrĩria kwĩrehe, na ti ũru na nĩ wega na nĩ tũrakena. Ona arĩa me thirikari-inĩ tũramera nĩ ihinda rĩanyu rĩu, resign rĩu na mũtigagĩeterere ndagĩka ya mũico. Resign now. Come join us, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Ruto na thirikari yake mamenye we are serious and we are moving as one. Kũgeria kũrĩa kwanagerio gwa kũgayania Mount Kenya into west, east nĩ kũremu. Kũgerio kwanagerio nginya kũgayanio kwa Kiambu, atĩ tuĩke Kiambu ti part of Mount Kenya, nĩ kũremu. Koguo rĩu ona arĩa mekuo ingĩ merona kũhoteke ona Icũng'wa rĩu magũre gategwa matwarĩre Gachagua. Ngai nĩ egũkena, tondũ ũcio nĩ mwana wake ethurĩire. Mwana wake ekĩte atĩa? Nĩ koguo mwana wake wa Ngai rĩrĩa Ngai ethurĩire agĩtwarĩrwo kanyamũ nĩ wega. Koguo andũ nĩ marũmĩrĩre Kwĩragwo mũbano wa Kĩoni, matware tũbũri na tũgombe. Ah, tondũ na ithuĩ rĩrĩa twagĩthiĩ kuona mũthamaki witũ nĩ atũrugagĩra, na tũra expect tũnyamũ tũrĩa atũrugagĩra rĩ, no tũrĩa aragĩtwarĩrwo no Tũtana. no ithuĩ nĩ ũtana na nĩ tũramamũkĩra. Niĩ ta niĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũigua andũ nĩ marauma hau nĩ twĩrĩga kũrĩa gwitũ MCA makauma thĩinĩ, marauga mo nĩ megũ-support movement ĩno ya Rigathĩ Gachagua na magathiĩ nginya gwake, na ngakena. Kĩrĩa tũroria nao nĩ mũndũ oka nĩ oke na ngoro theru, na tondũ twamwamũkĩra with clean heart, nĩguo mũthũngũ augaga, nake mũndũ ethuthurie oke na ngoro theru. Kĩrĩa tũrera nake tũrĩa tugĩte thĩinĩ wa kĩama gitũ, na njugaga andũ aingĩ matiũĩ kĩama kĩa DCP ya Moitũ twarĩ kuo gĩkĩambĩrĩria. Nĩ nyonaga andũ angĩ we makĩenda gũtua nĩo maramenyeka menyeka mũno kũrĩa. Ndũĩ mũthuri nake aikaire thĩ, ndendaga maũndũ maingĩ. Nĩ ngĩonaga andũ aingĩ magĩthiĩ matũraga o kũu we headquarter, matũraga mĩcemanio-inĩ, makona mũthuri ta Kavinga ta hatarĩ handũ arokĩra thĩinĩ wa kĩama. Twĩ handũ tũrokĩra na twĩ handũ tũnyitaga itemi na nĩ twĩ handũ tũheanaga o kamũgambo, na ũrĩa tũrauga tũramacua nĩ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ arĩa twarĩ a tene, kĩama nĩ gĩgakorwo na free and fair election. Kana we woka ũmũthĩ kana wokire iyo, bata nĩ ũke with a clean heart, tũgacindana nawe wega wega. Rĩarĩte na mũcindani akamenyeka rĩarĩte, tondũ hau nĩ tũikarĩte thĩ na mũtongoria witũ Rigathĩ na tũkamuonia na tũkamwĩra, na nĩ oĩ ona nĩwe tũtarĩte makĩria, atĩ akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩrehe unity thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũgĩa na free and fair election. Mũndũ ũreciragia atĩ no athiĩ headquarter, athiĩ kanganie tũmaũndũ twake kũu atĩ akaheo tigiti, okage nayo Mwea, ugage nĩ ndĩ na tigiti, hau hatirĩ. Inyuĩ andũ a Mwea, na ndaria ndĩmuone ndĩmumũrĩkĩte na maitho maya, mumenye nĩ ithuĩ mũgathura mũndũ ũrĩa mũkenda amũtongorie thĩinĩ wa kĩama, o mũcoke mũthurane thĩinĩ wa bũrũri. Tũgathurana mweri wa 10, mweri wa kĩndũ wa kana, na nĩ ũgakorwo gĩthurano gĩa Nominations. Kĩa nomination kĩa party, gĩgacoke rĩu tũke gũthurana mweri wa August. Maũndũ maya mangĩ rĩu no njũririe arĩa tũragĩcindana nao tũmeke na njĩra ya thayũ. Mũndũ ndagathiĩ gwĩthũkia na kũu agĩciria rĩngĩ nĩ ekuona, abana. Ciama ici ingĩ ina mweke? Mũndũ nĩ oke kwĩ mũingĩ. Ciama ici ingĩ Cina onacio mweke ciĩna Mount Kenya? Mweke tugĩte onacio, na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua araugire mũndũ oka nĩ endie kĩama gĩake. Akorwo nĩ kĩama kĩa Matiang'i, ũka wendie kĩama gĩaku. Akorwo nĩ ciama iria ingĩ ciĩkuo, nĩ ciũke ciendie. Ah, mangĩkenda nĩ tũgaikara thĩ tũgĩe na joint nomination, no mangĩkenda gũthiĩ mũndũ athiĩ na rĩake, nĩ athiĩ na mũndũ endie. Akorwo nĩ Kavinga, ndiretigĩra gũcemania na mũndũ wa kĩama kĩrĩkũ, tũgacemania ground. Kũu gũtirĩ rĩu handũ hena hatirĩ handũ hena mbara atĩ nĩ kũrerwo atĩ mũtigeke atĩ. The only thing marerwo nĩ atĩrĩ, na nĩ ũhoro wa ma, rĩrĩa gwathio mũcemanio, ta rĩu mĩcemanio ĩrĩa ĩtanagwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, we nĩwe host. Akorwo we nawe nĩ woka, ũrĩ ũmwe wa United Opposition, woka wĩ invited thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩkũ. Koguo dominance ya mũcemanio ũcio rĩ, na mũtabania waguo rĩ, nĩ mũtongoria witũ, na ndwagĩrĩirwo nĩ kũrakario nĩ ũguo, tondũ we nawe wĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP, no ũke thĩinĩ wa Mwea ũthondeke mũcemanio waku, ũtũ invite na ithuĩ, na ũkorwo we nĩwe ũragĩtongoria mũcemanio ũrĩkũ. Koguo hau hatirĩ mbara, na nĩ ndĩrakena mũno tondũ hatirĩ mbara. Mbara ĩrendete kũrehwo nĩ andũ erĩ atatũ acio amwe ũraigua makĩrehe mbũri. Rĩu nĩ mareka wega tondũ nĩ marahonoka, magakĩrehe mageka atĩ nĩo marendaga kuga atĩ nĩ mekwendwo andũ o mũndũ athiĩ na njĩra ciake, akaboro thĩinĩ wa trap ĩrĩa twĩtaga ya president kana ya ũrĩa wĩku president, tondũ angĩenda tũgaũkano. No na nĩ ndarora ndaikia maitho ũrĩa andũ marathiĩ manyitanĩte o mũthenya, he nguru ĩreyongerera ya kũnyitithania andũ, na nĩkĩo ũrona rĩu president akinyĩte nginya kũgũrũka. Na niĩ ndiũĩ kana nĩ akomaga, na akorwo nĩ akomaga, akĩrĩ mũndũ wĩ hinya, tondũ kĩrĩa gĩgĩtũmaga akome ndiũĩ, tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa agĩkoma, tondũ o mũthenya ũraigua nĩ opposition no ĩrathiĩ ĩkĩgĩa hinya, ĩkagĩa hinya, ĩkagĩa hinya, ĩkagĩa hinya, na nĩho rĩu tũkĩrorete. Mheshimiwa, no ũnyitĩrĩire atĩ tũgakinya tarĩki 10 mweri wa ĩnana 2027, mũthenya wa gĩthurano, twĩna ang'ethanĩri erĩ a gĩturwa kĩa president, President William Ruto, tondũ no nginya agatetera gĩturwa gĩake? Nĩ tũgakinya tondũ Na rĩrĩ- mwaho wa mũng'ethanĩro nao marĩ na mũndũ ũmwe tu. Nĩ tũgakinya ũguo, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũ drive rĩu rĩ, kana kĩrĩa kĩnyitithanĩtie andũ aya rĩ, ti interest ya mũndũ, aca, nĩ interest ya kwĩyũria kĩũria gĩkĩ kĩmwe. Kĩrĩkũ? Atĩ angĩkorwo bũrũri witũ wĩna mathĩna marĩa tũrona ũmũthĩ rĩ, thirikari ĩno ĩngĩtuĩka ningĩ nĩ ya warũga rũciũ rĩ, gũgathiĩ atĩa? Mũndũ eyũria ũguo. Niĩ ndĩ Kabinga ngauga kaba rĩu ngĩtige gĩtĩ, no ndigĩrĩre ũndũ ũyũ weka atĩa nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo ũrona akorwo nĩ ta mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa DCP, mũtongoria witũ nĩ akoretwo augĩte na akauga rĩngĩ atĩ harĩa kerĩrwo tiwe ĩgakorwo tiwe, erwo nĩwe agatengeria president ũrĩa wĩkuo Kasongo, ta mũithikiri wa kũiya. Koguo rĩ, nĩ eharĩirie gũkorwo tiwe, na nĩ eharĩirie wonerwo nĩwe ona ena mũndũ ũrĩkũ. Wathiĩ Kalonzo taguo, wathiĩ wa Marũa taguo, Matiang'i taguo. Nĩ andũ aingĩ mũno marageretie Matiang'i eyamũre, na mũno Matiang'i, na njĩre andũ aitũ ndareragwo eyamũre nĩ ũndũ ũngĩ, nĩgetha arehe ka force. Ka force thĩinĩ wa Mount Kenya especially nĩgetha ahote gũcindana na, D, na DCP na candidate cia DCP, tondũ andũ amwe nĩ maronaga matirenda kũingĩra DCP, no nĩ marenda makorwo magĩcoka itĩ. Koguo nĩ marethaga ka force kangĩ ga gũtũma nĩgetha makahota gũcoka kĩ rĩu, tondũ nĩ Itĩ-inĩ. Monete ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Ndũgecirie rĩu mbũri iroka nĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu mbũri nĩ Nĩ igũka. Reality. Mbũri nĩ igũka na nĩ igũka wega, reke ciũke. Andũ nĩ maracũkĩtie maitho. Reke ciũke. Aya, tũcoke kĩu kĩambĩrĩria he handũ ugire nĩ mwambĩte kũhũthahũthĩrio kana United Opposition nĩ yambĩte kũhũthahũthĩrio tharĩkĩra iria irakoragwo ikĩmĩtũnga makĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, na kaũndũ kau rĩu karongoreirio mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna na Babu Owino na James Orengo na mwahũ wao wa Linda Mwananchi. Hihi nĩkĩ gĩcenjetie kana Yoka na ciana ici citũ a Edwin Sifuna na Babu Owino ciambe imakio, nĩgetha ciarĩkia kũmakio icoke mwena-inĩ wa thirikari na nĩgetha rĩu tũcoke tũgarũrũko nĩ twĩke atĩa tuonano na ithuĩ. Koguo ona twambĩte kũheo kahinda kau tũrĩ tũrĩ o maitho na no tũramenya atĩ no tũhithũkĩrwo ndagĩka oro yothe, na ciana citũ nacio nĩ iratũkenia mũno tondũ ciĩyũmĩtie nacio kwĩyũmia. Na tiga ũguo, ciana citũ rĩu ũrathiĩ o ũkĩiguaga niko kadi, niko kadi, na ithuĩ athuri tukauga tuko kadi. Ona president Na akorwo gwĩ e kadi. Kĩndũ rĩu kĩramakia president rĩu nĩ kiugo nĩ kiugo niko kadi. Nginya onake arahĩtia, arauga hata mimi niko kadi, no rĩu arahĩtia tondũ kandi yake handũ ĩkorwo ĩ kandi nĩ red card, na ndaramenya nĩ red card enayo mũhuko. Na okay, na harĩ ũhotekekanu wa anake aya na inyuĩ mũikare thĩ tũgĩthiathia harĩa Mũno. mbere? Mũno mũno mũno. Anake aya onao nĩ Mĩario nĩ yambĩtie? Onao nĩ maraigua guoya. Nĩ moĩ regime ĩno ĩngĩthiĩ ũguo yae gũtuĩka nĩ ya rũndo. Nĩ moĩ ũthii wa na mbere wa ikuũ no ũgũthiĩ na mbere, na koguo nĩ moĩ wona mathiĩ marĩ aika, mwana ona ũrĩa wĩ nyũmba gwakwa angiuma nyũmba atuĩke arĩthiaga e wika, agakomorio e wika matarĩ na ithe. Koguo rĩu nĩ ihinda na tũrauga ciana citũ na maithe rĩu matukane. Maranĩrie. Mbara ĩno tũhũre twĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ tũtiramaira nao matikone ta tũnyihanyihĩirwo nĩ ũgĩ na wara kwĩragwo kahiga gakũrũ nako gatiagararagwo nĩ kĩ? Nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Na nĩkĩo ũrona ona mwaitũ etagwa age. Nĩ tũrauga nĩ tũgũcoka okuo kĩng'ang'anyĩro nĩgetha tũteithanie na ciana ici citũ. Akorwo nĩ rĩrĩa tũgathiĩ mbunge, tũgathiĩ twĩ tũtukanĩte ciana na arĩa akũrũ, nĩgetha ciana citũ rĩrĩa ciona ta ikũhũahũa ikonaga mũndũ taniĩ wa kũmera, tũgĩka ona twekire ona tweyũmĩrĩirie ona twahũrirwo na tũkĩũmĩrĩria, koguo na inyuĩ ũmĩrĩriai nĩ mũgwĩka atĩa. Makona mũndũ wa kũmahe mũtica. Akorwo nĩ mbunge, mũthuri tani arũgama oya kameme arĩria speaker atekũigua guoya, nake mwanake tũriganĩtie akaigue no shamba, kana mũirĩtu akaigue no shamba nake wa kwaria na nyamũ ta ĩrĩkũ. Nĩkĩo wonaga wathiĩ ta kũrĩa Congress in America, nĩ ũgũkora tũthuri ona twa mĩaka 90 twĩ kũu thĩinĩ wa Congress, tũrĩa tũrahe aya angĩ mũtica. Na nĩkĩo tũrera andũ aitũ rĩrĩa tũretia itĩ no kũrũ mũtikone tarĩ gwĩka tũreka ũru, nĩ gwetha tũretha kamweke ga gũtukana na andũ aitũ ethĩ nĩgetha tũhote kũmatigĩra na kũmahe kaũndũ karĩa ge ciongo citũ, nĩgetha nao magĩtwarithia na mbere meke atĩa. O ta ũrĩa tugire, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũthuri ahotete gũikara na ciana ciake, ahote kwĩgaya na ahote kũmatigĩra maũndũ na njĩra ya mũbango. Mwaka wa 2022 warĩ kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa kwambĩrĩria mentorship. Rĩu ndeciragia nĩ ngũcoka mbunge getha nyambĩrĩrie mentorship ya anake aitũ, airĩtu aitũ, nĩgetha ona ngĩtiga, tondũ mwereto wakwa warĩ wa gũtiga siasa mwaka wa 2027. Rĩu nĩ ĩrakinyire hĩndĩ thutha wa gwĩcũrania mũno na gwĩka consultation na andũ aitũ amwe, na nĩndĩrakena mũno ndĩmacokerie ngatho nĩ kwĩrĩga gũkorwo na utafiti ũrekirwo nĩ andũ metagwo Kenya Track, na nĩ ũronanirie Kabinga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutithanirie na andũ ma Mwea nowe wĩ mbere Mheshimiwa thĩinĩ wa utafiti, na Mũretha- ngagĩcokia ngatho na njĩra nene. Mheshimiwa Mũretha gũcoka mbunge.